Umuthi ũguo gwakara njoke thiĩ gĩthomo-inĩ nĩ ngwenda mũthenya ũmwe Ngai arĩgũteithia ũcere handũ ũrĩona hena gĩthomo gĩkĩ gitũ thiĩ ũkore atumia arĩa makoragwo kuo aingĩ ao nĩ single mother na twana gaka nĩ ka Jakubu, gaka nĩ ka Harũni, gaka nĩ ka Iburahĩmu, gaka nĩ ka Inoko ona ka Abiri karĩ o kũndũ kũrĩkũ karĩ o kũu na mũtumia ũcio arerwo eterere Ngai no no maramũthegetha. Maramũthegetha. Maramũthegetha itamci nena kĩremba na nguo ndaihu. Maramũthegetha wetereire Ngai. Atĩrĩ mũndũ wa Ngai, niĩ ndĩ my sister wĩ kĩremba wĩtagwo Njeri, arathegethirwo nĩ mũkũrinũ na araciarithio mwana na aratigĩrwo mwana na mũkũrinũ arathiĩ arahikania na kĩremba gĩkinyĩte gũkũ matu-inĩ gĩtune. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm ngwĩra nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Kũndũ ũngĩrehe magongona maku ngũrani ngũrani, mohiki, mothoni, ciana ũrehe ithakĩre gũkũ, kwĩna kũndũ gĩũka ũkome ũrĩe irio cia kĩrĩu. Na ngwĩraga nĩ wega ũmarĩrie kũhetũkĩra namba icio irahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, morie ũrĩa ũngĩũka kũhurũka gũkũ nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na rĩmwe kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũguta ma stress thĩinĩ wa tabarĩra iria tũkũrehagĩra. Na rĩmwe nĩ tũhutagia maũndũ marĩa maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ĩ njĩra ĩmwe ya gũgũteithia na gũkuonia njĩra nĩgetha wĩikare wĩ mũndũ mũgĩ. Ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtũhe ũhoro ũcio kuma ihinda inene mũno ni kuna siri ndani ya nduma. Tuko na yeye haha hapa Bishop Kiama. No mbere ndĩmũnyitĩte ũgeni, nĩ wega ngũririkanie atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra kĩoneki gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Mbere ya siri ĩingĩrĩte thĩinĩ wa nduma, nĩ wega ume gwa gũkombora ũke gwaku. Na tũrakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna kĩa handũ, angĩkorwo wĩna kĩa handũ, kĩa kĩu wĩna kĩo ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, ũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito magũteithĩrĩrie mwĩke kĩndũ gĩtagwo BQ, angĩkorwo ũregete gwaka nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Mweka BQ na Promito magagũbandi 70% nawe ũkejibandi 30%, ũmarĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Wĩ hau na nĩ wambĩrĩria mwako na ũkĩrema nĩ kũrĩka, thiĩ gwa Promito nĩ megũkũrĩkĩria mwako ũcio ũmarĩhage oro kahora oro kahora. Hihi nĩ ũramenya ciana iria iyo bũrũri witũ wa Kenya? Korwo nĩ ũkwenda kwĩriga gĩa gĩaku na ndũrĩ na mbeca cia kwĩriga, thiĩ ũheo nĩ Promito. Ũrabatara kũhingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Ĩyo nĩ ĩkũrũgamĩrĩra mĩaka yaku yothe. Angĩkorwo ndũrĩ na 30% ũcĩvage oro kahora oro kahora. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Bishop nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio ĩno twathondeka haha imaginary nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni. Karibu sana. Thank you. Tũgagũcokeria nĩkĩ ũrahinga maitho Ndihingĩte. Kana raini ũroya. Nĩ kũrikĩra ngũrikĩrĩte kidogo. No nginya. Rĩu gũtuĩka atĩ akũrĩ rĩu ũikaraga ũguo tũgekora rĩu wĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Nĩ magucagia raini. Kagucia raini. Ĩ raini nĩ ĩgucagio. Na ĩ we nĩ ũgucagia raini. Raini ĩ raini tũgucagia hĩndĩ ĩrĩa twĩ mtandao-inĩ rĩ tũgucagia raini nĩgetha ũkamenya ũrorete Kenya mwena ũrĩkũ. Tũgeithie tũgeithie Bishop. Yes, good evening, good afternoon, good morning, depending wherever you are. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ah, ngetwo Bishop Kĩama, na ndĩmwĩraga kaingĩ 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 ta kaingĩ ngamwĩra wega mũno tũkaga kwaria maũndũ marĩa Ngai arĩtie na maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa marahanĩka. Ũguo niĩ ngũkwĩra wĩ karibu sana, ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũkwaria marĩa mega ũmoe ona marĩa moru ũkũigua nĩ makũhatĩrĩria ũmoe wona watemwo woe karebeko ka roho mũtheru wĩkĩre tondũ tũtiĩkwĩra sorry ũguo karibu sana na Ngai wa Mungu akũrathime. Gũtirĩ mũndũ tũrathaitha Gũtirĩ mũndũ tũrathaitha tondũ ndũrĩka gũthaitha ndũrĩka bunda ndĩthaithagwo mũikũrũko-inĩ rĩu nĩ tũkinyĩte mũharũrũko-inĩ rĩu Bunda andũ ndĩgũthaithwo rĩngĩ. bunda tũtikũmĩthaitha rĩngĩ. Kuna siri ndani ya nduma. Kuna siri ndani ya nduma hiyo sasa hiyo ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ wanjĩrire TikTok nĩ kwagũrũkirwo nĩ andũ. TikTok nĩ kwagũrũkirwo mũndũ wa Ngai. Na andũ aya nĩ mamenye ũhoro wa TikTok nĩ Ũndũ wa mbere ngwĩre ũndũ ũmwe TikTok rĩu niĩ ona ndĩ mũmaku rĩu biũ nĩ hĩndĩ rĩu makĩte biũ kuma twaria cũ ĩrĩa twaririe nĩ hĩndĩ nyonete maũndũ waci waci rĩu ũrona mũhiki oka ndarĩ thurarĩ nĩ gĩtungu igua ĩndĩ akoria meragwo tap tap the screen we ũraigua tap tap no nĩ kwĩ mwena ũra tap tap ũraigua tua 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 Nĩ waganu. wĩiguage arũme tu makũrĩte ritho ũguo wĩiguage arũme makĩandĩka harĩa message ebu rudia tena tondũ nĩ araigua tua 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 Nĩkĩ tua kĩratapa? Nĩ ndina. rĩu ndakĩhũgũkĩte na gũkũ thutha ndakĩigĩte ndina screen-inĩ ta tarĩ icio irania Eh, ta tarĩ icio iragamba thenge Yani Arũme waganu ũrĩa wĩkuo nĩ mũrũrũ. Ĩ, waganu ũrĩa wĩkuo nĩ mũrũrũ na waganu ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ ũkĩrĩte wa Sodomu na Gomora tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ mũno na mangĩ Ũranjĩrire atĩ maritũ. nĩ cũcũ mũkũrũ akĩagana kũu. Akĩagana biũ na gũtirĩ mĩario ĩkuo ĩtangĩũrio, gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngĩũka ona ciĩga nĩ nyingĩ mũndũ wa Ngai ndĩrakũrire niĩ ona ingĩ itarĩ ndona nĩ hĩtũkagĩra kuo tondũ ritho nĩ rĩonaga Koguo na nawe rĩu ritho rĩtirĩ ũkona. mbathia ndĩ mwĩtĩkĩrie kũhĩtũkĩra kuo wanyita ndũrĩ ona mũndũ angĩkua thiĩ mocarĩ agucio ndirwo ũguo ndĩ thĩ nĩ ũgũkĩona njaga yake so rĩu Ũrahĩtũkaga ũguo, ũrona ciĩga ciĩga mbali ndĩrona mbali. rĩu mbari mbari ngĩnji itiganĩte rĩu naigua makĩyaria nĩ ndĩraiguire nginya makĩyaria kũndũ kũrĩa andũ nĩ mareyaria nĩ ndĩronire kwĩna andũ mena mathĩna na kwĩna andũ mena waganu. Kwĩna andũ nao macokete gũka ũkona mũhiki aigĩte thende harĩa screen-inĩ, rĩu arera arũme mũndũ ũkwenda kũnyonga monkey aranyongithia na 200. Rĩu ũmũkore kũrĩa WhatsApp, kĩrĩa WhatsApp, ũmũhũrĩre na video call kana ũmũkore kũrĩa kĩrĩa imo. Rĩu ũrĩhe 200, no ũtarĩhĩte na gũtirĩ ũndũ angĩka. Ndũngĩona. Ndũngĩona na ndũngĩnyonga. Rĩu ũgagĩkora maihũrĩte ũguo, nimetuma nimetuma waigana wa merĩ wa matatũ, ona arũme no anyotu kũndũ kũrĩa. Ta nĩ ũrĩ- mũthenya ũmwe ta nĩ ũrĩrĩha 200 wone maũndũ ũturanĩte maũndũ mathiaga kũu. Ingĩenda tondũ wahota kũingĩra ũgekora kũrĩa kwa mũceneneko ĩrĩtwo atĩ mũtungatĩri wĩ gatu waku na Sultani ya Nduba kuonania kĩga gĩake. Aranjoka marĩ Ngũgĩ wa Karanja. Gũgĩtuĩka Bishop- Reke ngwĩre ũndũ Bishop ũmwe. Kĩamba aranyongera maniki Aranyongera maniki kũrĩa kĩrĩa kũrĩa thĩiniĩ. Kũrĩa Na nĩ TikTok. nĩ age difference nĩ ũgakora kwĩ mũceke, kwĩ mũtungu, kwĩ wa gatagatĩ, gwĩ gĩtungu rĩu biũ, yani kwĩna size rĩu ũrerwo ũcagũre nĩ ĩrĩkũ ũrenda. Rĩu we nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũmakia mũno? Ũranjĩrire nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũmakia? Nĩ TikTok mũndũ ũndũ ũrĩa ũmakĩtie, ona ti tene, ona nĩ ira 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 njikarĩte nyũmba rũcinĩ ndarĩkia kũhoya, o rĩrĩ ndarĩkia kũhoya ndĩraikara, reke nyingĩre TikTok ĩ njarie kaũndũ ndĩrenda gwĩka atĩa kwaria. Ndĩracemania na mũhiki mũtungu ndarĩ nguo, gakuo karĩa akinyĩte arainama ũguo ndina yothe ĩkoneka. Haya, na haha rĩ, warora gĩcicio-inĩ, niĩ no hingũre TikTok ngorwo ndĩ na andũ 200, no warora gĩcicio-inĩ haha karitho-inĩ rĩ, ena andũ ngiri cigana ithatũ, wanyita, na nĩ Ena andũ arũme. 3,000. Na ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, "Tap tap screen, tap tap screen." Nake gũkũ kũngĩ rĩ, no arahũrithania kĩ arũme nĩ maremirwo nginya nĩ gũthiĩ wĩra, nginya igua mũndũ akiuga, "Ĩ, reke thiĩ wĩra, nĩ ngũcererwo," tondũ kĩrĩa arona harĩa ngũcia ndarĩ ona. Ndarĩ ona ngũcia gwake, ona ndonaga, aingĩraga gwake na nduma na agakoma na nduma. Nĩ waganu mũingĩ. Nĩ waganu ũrĩa wĩkuo, na waganu nĩguo ũrehete thĩna bũrũri witũ wa Kenya. Waganu rĩu reke ngwĩre ũihũrĩte kũu ndi biũ kabisa. Cũcũ nĩ cũcũ araikia kĩara na akanungĩra. Ĩĩ, cũcũ agaikia kara na agacoka akaruta ũguo akanungĩra, akanungĩra ũguo, na nĩ nyĩmbo ici cia ũrĩa araina ici cinagwo nĩ rũa, agaikia kĩara agacoka akanungĩra. Warora nda ĩhana taĩri ya itinga, nona ta matinga maya marĩmaga na gũkũ Nyahururu, taĩri ya itinga ĩthiru ĩno nene, nda nĩ ta nda inya ĩna ĩgayanĩtio mĩbara ĩna ĩtano. Warora nginya kaperi na umũra ona angĩthiĩ kũneana njĩra gũtirĩ nĩ gwatuma. Rĩu ũkarigwo nĩ kĩ nĩ mũcwanda ũrĩkũ menaguo. Waganu ũyũ umanĩte na kũ? Nĩ ta caitani wĩitĩrĩirie andũ waganu, nĩ ta caitani na mararaga TikTok ũguo gakĩa. Caitani nĩ aitĩrĩirie andũ waganu TikTok ũyũ, ona Facebook tondũ taugaga nĩ njũru, TikTok nĩyo ĩthũkĩte biũ, ti hanini, mũndũ wa Ũngĩra Ngai. Thirikari atĩa? Niĩ ingĩra thirikari tu nderie, niĩ ndaugire na nĩ ngũcokera o rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, thirikari yagĩrĩirwo nĩ ĩhinge TikTok ĩno, ĩtigie maũndũ marĩa mega. We wona woka waingĩra wĩ njaga, TikTok ĩkahingwo, tondũ ũma nĩ atĩ Ngũgĩ, andũ aya marona TikTok nginya mwana, tondũ nĩ kwĩ hĩndĩ ũkĩnengeraga mwana thimũ, ciana nĩ imenyete Facebook, nĩ imenyete TikTok. Nĩ ũkuona mwana nĩ athiĩ, no tũriganĩrwo, no internet ndĩriganagĩrwo. Ũguo mwana ũcio no athiĩ akore mũtumia mũkũrũ oragie, "Mamu, hii ni nini? Huyu anafanya nini?" Tondũ rĩu nĩ arigirwo nginya nĩ atĩa mũndũ ũcio ahana ũguo. Rĩu generation ĩrĩa twĩ nayo ti ta ĩrĩa tũrarĩ nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ciana iria twĩ nacio ti iria tũrarĩ nacio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ciana nĩ iraciarwo cina network na WiFi. Mwana ũcio akĩnina mĩaka ĩno thimũ nĩ aramenya kũingĩra YouTube, nĩ aramenya kũingĩra nyamũ ĩyo TikTok. Ũguo TikTok ici mareke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, nginya ona kwĩna thoni. Ona kĩũria ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega aronwo nĩ andũ 10 na ũrĩa wĩna waganu Ĩni ambĩte ũrĩa ũrutĩte 3,000. Nguo nyondo ciothe ciĩ nja. Andũ karĩ kĩ marenda kuona? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ marenda kuona. Ndakũria nginya nyondo ingĩ ciũkaga kũigwo TikTok ihana kĩrĩa ĩtagwo atĩa, hoho hohu, nyamũ ihana mĩkamo ya ndigiri nĩ kũhoha. Ũkarigwo mũndũ ta ũcio nĩkĩ areka kũu na no arehiũria. Kũraingĩria mũhunjia mũnabii mũthenya ũmwe nĩ ira rũcinĩ aingĩra thĩinĩ wa nyamũ ĩyo rĩ, ndĩigire ũguo, "Hey, baba," nginya araremwo nĩ kũhunjia, arahinga TikTok na Karenda. arathiĩ ngwĩciria he kĩrĩa aronire atarĩ ona. Kũrathire atĩa? Areroreire mũhiki ũcio kũringana na ũrĩa arahũrithanagia nyamũ icio ũguo. Ndũĩ, reke ngwĩre Ngũgĩ, nĩ wega kuonaga maũndũ mangĩ na nĩ wega kuonaga maũndũ, ndũkanerwo waragia maũndũ marĩa matarĩ ho. Nĩ mũndũ mũnene we, mũndũ wa Ngai, igana ndo ĩrĩa thende ĩmwe igana ndo ĩrĩa na ĩrĩa ĩngĩ cirahũrithanio, ũkaigua tarĩ thani ciakorogoceka na kũu paragaca pa pa. Iwe athuri makĩrwo, "Tap tap screen," nao merage na arũme angĩ kũu mamwĩrage atĩ ĩkatuatua. Rĩu anyway nĩ kũũru. Tĩthende igana. Ona wĩ mũhonoku brother, ũgakira koria kaĩ tũrorete kũ. Nĩkũ mũhunjia ũcio araingĩria kũu? Mũhunjia ũcio araingĩria kuu aragũthũka, ndanacoka Araugire rĩngĩ. atĩa? Maremetwo, araugire, "Hĩ baba, kĩgongona kĩa Ngai." Ahunjia nĩ maremetwo nginya nĩ kũhunjia. Agĩkorwo kũhunjia TikTok ona ekĩrĩte kanjũ, akona mũhiki nĩoka harĩa gĩcicio-inĩ, kamwĩra mũhunjia hoera, akamũria nĩkĩ ũrenda ngũhoere kĩ, niĩ ndirĩ na mũthuri, mũthuri nĩ athire na nĩ ndĩraigua nĩ hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ. Rĩu mũhunjia angĩkorwo mwĩrĩ-inĩ nĩ akũmwĩra tũcoke thutha wa hema, njiguaga merwo njarĩria thutha wa hema nĩ tũkwaranĩria. Yani waganu rĩu nĩ kũnyitanire. Nĩ kũnyitanire biũ. Waganu ũrĩa wĩ kuo ngwĩre ũndũ ũmwe, na makĩria nona bũrũri ũyũ witũ tondũ niĩ ndĩroragĩra andũ aya na angĩ methi cia nanja, ũiguage angĩ mekũu mekũu. Rĩu ha ĩno nĩyo ĩtuĩkĩte rĩu community, hau nĩho andũ maracemania gwĩka mĩtugo ĩyo. Ũtukũ andũ matirakoma. Ũtukũ andũ matirakoma, mararara kuu makĩgamba maũndũ mangĩ maragamba kuu. Kũragambwo- kĩragamba. Marara makĩgamba tarĩ igwa mararia, ũrigagwo atĩrĩrĩ, thaa 8 thaa 9 nĩkĩ andũ mareka TikTok. Kumbe ũrakora kĩmũthuri nakĩo, he gĩthuri ndĩronire ndimenyaga gĩkĩnoru gĩkomete gĩtarĩ cati kĩronekaga kuma gũcoka na gũkũ. Rĩu kũrĩ ahiki mararĩ nakĩo marauga atĩ mzee si utuoneshe bwana tunataka kunyonga. Rĩu mũthuri ũcio ũkona nĩ rika rĩa nĩ rika nĩ makamu atigĩtwo nĩ baba witũ na mĩaka mĩnini. Rĩu ũkarigwo atĩ mũthuri ta ũcio rĩ TikTok nĩkĩ areka na mĩtugo ĩyo. Arerwo nĩ ciana monie. Ĩ arerwo atĩ amonie nĩgetha nao magĩke atĩ makĩnyonge manki icio cinyongagwo. Ndiũĩ nũgũ ĩgĩitagwo atĩa, nĩ tũrĩrwo ũrĩa ĩitagwo. Rĩu rĩ, yani sex ĩrarutwo live. Rĩu ĩrarutwo live. Rĩu ti hĩndĩ ya tene, thaa ici nĩ real story life. Rĩu njaga kũrĩa nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Kwĩna mĩthemba mĩthemba. Kũrĩa nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, gũtirĩ ũtangĩona. Ĩĩ kũrĩa nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Na niĩ njĩraga andũ wega mũno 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 makarira ti kũrumana. Thutha mwega no wa ndũrũme. Ona ũngĩneneha ta ũcio ũigana andũ erĩa, mũndũ wa Ngai. We nĩ gũthaka Karita he ũrathaka. andũ erĩa. Ĩigana bucket ĩrĩa ndingĩka njaruo. Ndikuona mĩrori ĩrenda ũrĩa ĩigana ĩ. Ũraigua atĩ tap tap the screen. Ndakũria ma tap tapagĩra kũu. Mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo kũu nĩ mĩritũ. Gũtirĩ yani experience ĩtarĩ kũndũ kũu. Thirikari ndĩkĩhingia Na andũ mũtambo aingĩ ũyũ. ngũrĩ ũndũ ũmwe, ona thirikari ĩrege kũhinga mũtambo ũyũ, andũ aingĩ arĩa maroka kũu nĩ aingĩ nginya ona angĩ maretwo nĩ a kanitha, nĩ praise and worship, tũirĩtu tũrĩa twĩkuo mĩtugo ĩrĩa tũreka mũndũ wa Ngai, atĩ ũkĩhingũra ta screen ũguo, ũkĩingĩra thĩinĩ wa TikTok mũtambo-inĩ ũrakora mũndũ ainamĩte ũguo, ĩ ainamĩte Kũinama ũguo, atĩa? ĩ kũinama na mũtwe akoya thende igũrũ ta wĩtiarĩ kwamũkĩra kĩrĩa kĩbataranĩte, kumbe nĩ gũthũkũma arathũkũma, marakĩendia nginya kũu. Nini ũgĩũka igua uga nditumie 200 300 nikutumie. Rĩu kwanja marendia nginya mbica ciao, marendia nginya mbica ciao. Na hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga gũkwĩra mũndũ angĩnyitwo atũmĩte mbica yake nja gũthiĩ mũthitange nĩ akuohwo. Ũmũthĩ ũyũ marendia nginya ati ukitaka video nitumie 200 nitakutumia. Rĩu nĩ biacara, rĩu nĩ ta ũrĩa ũthiaga ũkaiga kĩrĩa makorobia thoko, ũguo nĩguo kũrathiĩ. Ka gũtarĩ na ahunjia kũu mekũhota gũkania andũ aya. Ahunjia maremirwo nĩ kũhunjia tondũ nao mokire me mwĩrĩ-inĩ. Angĩkorwo kĩga kĩrĩa arona gwake ndonaga rĩ, ahumbũragĩrio na nduma rĩ, ũreciria atĩ nĩ akũhota kũhunjia? Na TikTok gũtirĩ mũhunjia, matitambũraga mũhunjia, nĩ kũruma marumaga. Oh, kũ? TikTok aha, kũu nĩ ũkũrumwo, kũu ũkũrumwo wohokwo nĩ nguo mũndũ wa Ngai. Kũu gũtirĩ kiugo kĩnene gĩ thĩ ĩno kĩritũ kana kĩhũthũ ũtangĩrwo. TikTok. TikTok ũkũrumithanio na mamu wanyu, ũrumithanio na andũ anyu, wĩtwo maũndũ marĩa. Na ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai, many people cia andũ arĩa aingĩ me kũu mũndũ wa Ngai aingĩ, reke ngwĩre njangiri iria ci kũu nĩ nyingĩ mũno. Ũrakora mũhunjia arerwo, ũkaigua mũhunjia arerwo nĩ tũgacemania harĩa Kenyatta Road tũnyue gacai. Rĩu mũhunjia athiĩ ndũkamuona TikTok rĩngĩ, ũkarigwo nĩkĩ aheirwo na ndarenda gũcoka, na nĩ maretigĩra kwanĩkwo. Ũkona nĩ ahingũra page ĩngĩ, nĩ eita rĩtwa rĩngĩ, tondũ acemanirie na kĩndũ kĩarĩ tiarĩ, acemanirie na kĩndũ kĩarĩ tiarĩ kũrĩo kana gĩa kũmũthũkĩria rĩtwa, na ũhoro ũgathira. Rĩu rĩ, ona to TikTok na waganu kũragĩtuĩka nĩ ũingĩrĩte kanitha, tondũ atumia nĩ maraki mahirirwo mahu mũno nĩ atungatĩri, na rĩu kanitha nĩguo ihingũrirwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tũgwĩka atĩa? Ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Na reke ngwĩre, hĩndĩ ciothe ũngĩkona ũndũ ũrario wĩho, tiga nĩ andũ matendaga gũthikĩrĩ. Mũini wa rwĩmbo ainire augire andũ mendaga kĩndũ kĩao, atĩ tondũ andũ mendaga kĩndũ kĩao matiendaga gũthikĩrĩria ũndũ andũ ũrĩa maramera. Nowadays mũndũ wa Ngai, ngwĩre ũndũ ũmwe, ona ũngĩteng'erio nĩ mũici, mũndũ wa Ngai, ĩno nĩ kanitha na gĩkĩ nĩ kĩrabu, kaba kũrĩra kĩrabu tondũ kanitha gũtirĩ. Nĩ gũthũkire. Kanitha iria ciĩkuo nĩ nini mũno iria cina Ngai, na ndĩrakũria nona kanitha yothe ĩ taũni nĩ kanitha 2 tu taũni kana 3 cina Ngai. Kaba kanitha ici cina gũkũ icagi-inĩ, tondũ andũ icagi-inĩ matiũĩ maũndũ maingĩ, nĩ hĩndĩ maracanũrwo nĩ TikTok ici. Nĩwanyita? Kanitha nyingĩ cia taũni. Ĩĩ, kanitha nyingĩ cia taũni itirĩ na Ngai. Nĩkĩ ũka ũrĩa ũtariĩ mũndũ wa Ngai ũraire rumu, warĩkia gwĩka maũndũ marĩa ũreka, na rĩngĩ uma na mũthuri wene kana uma na mũtumia wene, warĩkia gwĩka ũrĩa ũreka, wethamba, wacenjia wa mũnyinyi, na nongo nĩ ũgũcenjia ona no age gũcenjia, wĩkĩre wĩ mũhehu, woka kanitha-inĩ we nĩ ũreka. Marera andũ twa kuabudu. Rĩu twa kuabudu ĩyo rĩ, handũ ha kuabudu Ngai rĩ, roho ũrĩa maraririricĩra andũ aya rĩ, maraririricĩra andũ aya roho wa ũmaraya, maraririricĩra andũ aya roho wa ũcangiri, wa ũtharia. Tondũ nowadays kanitha-inĩ kwĩna single mother aingĩ mũno, na ndirauga single mother nĩ ũru, kwĩna twana tũciarĩte, twana tũnini twa youth, tũciarĩire kũu na tũciarĩte na ahunjia, tũgaciara na ahũri a keyboard, tũgaciara na mabishofu mũndũ wa Ngai, na magaciara na magaciara na nĩ kũramenyekana maciarĩte na bishofu. No harĩa gacagaca-inĩ gaka ka andũ arĩa marigicĩirie bishofu rĩ, nĩ moĩ mĩtugo ya bishofu, matũraga mangaindaga bishofu nĩgetha ndakanamenyekane, matũraga mangaindaga ũtongoria wa kanitha ũcio nĩgetha ndũkanamenyekane. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, bishofu we kaĩ matetigĩrĩte Ngai? Matiĩtigĩrĩte, ndĩragĩkũria matiĩtigĩrĩte Ngai. Marakĩhunjia nĩgetha mone mbia. Mũndũ aragĩũka akona mũhiki, ũkona nĩ ngũhunjia rĩu, nĩ no agĩa mũhiki kanitha-inĩ, mũhiki ũyũ nĩ arĩgũcapotaga. Rĩu na tondũ nĩ arĩgũcapotaga rĩ, nĩ ũkũmũrekereria eke maũndũ marĩa areka. Nĩ ũkũmũrekereria eke maũndũ marĩa areka atĩa? Maũndũ marĩa arenda gwĩka. He mũthenya ngũgwaka njanjĩrĩga gũthikĩrĩria rũgano handũ, nĩ nyendete gũthikĩrĩria rũgano. Mũhiki, kairĩtu kanini we, gagathiĩ gagakoma na pastor. Gathi gakoma na bishop rĩ, mũhunjia ũrĩa mũnini wake rĩ, akahũrĩra kairĩtu kau thimũ agakoria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ mũndũ wa Ngai ũramakire nĩ gũkoma na bishop? Matũraga makomagwo nao, no igua nĩ abuza ũndũ ũrĩa, tondũ mũndũ ũrĩa nĩ ahetwo kĩndũ gĩtagwo guidance. Mũndũ ũrĩa nĩ ahetwo kĩndũ gĩtagwo, arigicĩirio nĩ acirika, na arigicĩirio nĩ amabĩara arĩa ngwĩraga, na amabĩara aya nĩ moĩ mĩtugo ya mũtungatĩri. Ona agĩthiĩ gũtharia nĩ mamenyekanaga kũrĩa athiĩ. Ona angiuma gũkũ athiĩ Nyĩrĩ, nĩ eraga amabĩara ũrĩa ndĩ Nyĩrĩ na twĩna ng'ania. Ũguo ũtharia ũrĩa mũingĩ, na ndigwĩtigĩra kuga ũguo tondũ ti rũciũ kana ũke, ũtharia ũrĩa mũingĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona na ũrasapotwo nĩa? Nĩ tũtonga tũtũ ũrona tũroka kanitha na makari aya nĩo marasapoti ũtharia kanitha-inĩ. Tondũ mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ egũka kanitha-inĩ mũgĩe ndũgũ nake wĩ bishop rĩ, mũndũ ũyũ mũthiĩ mũtharie nake rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkaneka mũndũ ũrĩa. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũrĩa nĩ aragũsapoti na mbia na nĩ aragũcugurĩkĩra kĩmwĩrĩ. Ndakũria ũmũthĩ ũyũ mũtungatĩri, mũtungatĩri mũndũrũme nũ ũkomaga na mũtumia na mũtumia ũcio akamũhe akamũhe tip ĩĩ, akamũrĩha, nanyita akarĩhwo nĩ mũtumia ũcio, no akoma na niĩ, reke ngũnengere, reke ngũ-support. Niĩ ũreciria nĩ ahunjia igana marathiĩ na ngari cia ndoka gũkũ barabara na mekũrĩa kanitha-inĩ na maramenya mĩtugo ĩrĩa mekaga? Kĩũria nĩ twĩũragia tũrĩ acirika, kaĩ ũhoro ũyũ mũtũhunjagĩria inyuĩ mũtawĩtĩkĩtie? Niĩ ndiĩ hakwa nĩ ndĩwĩtĩkĩtie. Niĩ ndĩ bishop, ndĩrerithia andũ. Niĩ mũndũ ũrĩa ũkanduta kwa Ngai no anganjũragire, niĩ kwa Ngai ndingiuma. Niĩ ũhoro ũrĩa hunjagia nĩ ndĩwĩtĩkĩtie, na Ngũgĩ wa Karanja njugaga kaba ndĩe kĩnyũ kĩa ngima no ndigakuithia cirika mũrigo, na ndikanjie ũmaraya atĩ nĩ tũracemania Hilton, nĩ tũracemania hoteli ici nene, nĩ tondũ nĩ ndona mũndũ mũka. Ti atĩ matirĩ kuo, mekuo, no niĩ decision yakwa na ngoro yakwa, ndingĩthiĩ kũmbwo nĩ mũndũ mũka tondũ nĩ arani support kanitha-inĩ. Reke ndĩe nyeki kana ndĩe thara angĩkorwo nĩ ũrĩagwo, no ndigasapotwo mũndũ mũka ndagoke kũnyonia no ngũgũrĩre kina na kina na kina na kina nĩgetha wĩtĩkĩre. Niĩ ndingĩtuĩka mũthara wa nũi, tondũ ahunjia aingĩ nĩ athara nũi. Wanyita? Matirenda kuona itina rĩkĩhĩtũka barabara ũguo rĩkĩhiũrio. Kwanja reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, nĩwona gĩthomo gĩkĩ ngwĩraga nĩ ndaumire, matiendaga kuona rĩyambĩtie ũguo. Mũndũ ũcio ona kaba ararĩ akĩhoya atarĩ nguo, no agatigĩrĩra nĩ una kairĩtu kau kũgũrũ, agatigĩrĩra nĩ atharia na mũirĩtu ũcio. Ũguo nĩ ũhoro ũrĩa niĩ hunjagia rĩ, nĩ wa Ngai, nĩ wa maandĩko, umĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa twĩna ũmũthĩ ũyũ, Ngũgĩ wa Karanja, maguta marĩa andũ maramũrwo namo, Ngũgĩ wa Karanja, reke ngwĩre, no ũtũre wĩ ndungata, no ũtũre ũtungatĩte mĩaka mĩingĩ mũno na ũtarĩ mũitĩrĩrie maguta, no mũthenya rũhĩa rũgaikũrũka ũguo kuma kwĩ bishofu itĩrĩrio maguta ũguo, ũrĩa anjagia kwanĩria kĩrĩa, ũrĩa anjagia kwanĩria Thĩka, ũkarĩkĩria Nyĩrĩ, nĩ ũrĩa maguta macio magũcinĩte, tondũ waitĩrĩrio maguta ma ũtharia, waitĩrĩrio maguta ma ũmaraya. Maguta nĩ marĩ ruo, no maguta nĩ magarũraga ũtungati wa mũndũ, ũgatuĩka ũtungata ũrĩa wanjĩrĩria gũtungata nĩ wotharia, ũtungata wa ũmaraya. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũhiki thĩinĩ wa kanitha aingĩrĩte aingĩre wega tuone kĩndũ gĩkĩ kĩũmbe kĩega nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ũgũtigwo nake ũmwĩre Ngai oiga tũcemanie obici ĩrĩa. Na makĩria kanitha nyingĩ, tũgwĩ kanitha nyingĩ citũ nyũmba gũkũ, kanitha nĩyo ĩno ĩna kanyũmba harĩa. Na nĩ ngwenda kwĩra airĩtu aitũ ona anake aitũ, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, atĩ ũngĩkaigua mũtungatĩri akwĩra kanitha nĩ wathira, tũcemanie nyũmba ĩrĩa, ndũkanathiĩ, tondũ kĩu nĩkĩo gĩthĩnjĩro. Kũu nĩkuo marathĩnjĩrwo anake, airĩtu, kũu nĩkuo marathĩnjĩrwo. Nĩ tũrĩkanĩria haha kĩgongona-inĩ. Yes. Rĩu rĩ, kĩũria ona niĩ ũndũ ũmwe ũratũmakinia atĩ ithuĩ acirika nĩ tũmakĩte tũkarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũraigua atĩ mũhunjia nĩ atindĩka maguta, mũhunjia nĩ akoma na mũcirika, festival ici cituĩkĩte cia gũkomania nakĩo, kaĩ inyuĩ mũtaretigĩra Ngai ũyũ Ithuĩ nĩ atungatĩri? Niĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, ithuĩ tũrĩ ciana, tondũ ithuĩ nĩ tũkĩrĩ maithe maitũ marĩa matwambĩrĩirie. Niĩ hakwa, ithuĩ nĩ ithuĩ twambire kũmaka mbere. Niĩ ta hakwa njugaga nĩ niĩ ndambire kũmaka mbere nĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire na maitho makwa, na maũndũ niĩ ndaneyonera me magigi, itekũgweta nũ ndonire namo. Maithe maitũ marĩa matwamũrĩte, ũgakora ena maũndũ areka na gũkũ rungu, ũmenye cia kĩamĩa kĩmwe, ciamĩa ciothe. Nũgũ yaciarwo ĩragwo ĩcũrũragwo na gũkũ thutha ĩkerwo tũkia thoguo tũkia nyũkwa. Hĩndĩ ĩrĩa waitĩrĩrio maguta mũndũ wa Ngai, ũmenye nĩ roho waitĩrĩrio. Waitĩrĩrio nĩ mũtungatĩri gĩtharia, ũgũtũra ũtharĩtie. Ti atĩ nĩ kũmenya mataramenya, nĩ gwĩtaũka matarĩ maretaũka nĩkĩ mareka thĩinĩ wa ministry, thĩinĩ wa huduma, tondũ nĩ roho aitĩrĩirio. Nĩ ta ũrĩa waiguaga Ngũgĩ wa Karanja, mũndũ nĩ oka no Illuminati. Mũndũ wa devil worship oka, oka oya mwanake mathi makomania, amũkomiti kwa devil worshiper. Ũmũthĩ ũyũ Ngũgĩ wa Karanja ngwĩra ũndũ mũite gũkũhitha, ahunjia ũguo nĩguo mareka. Aroka agoka na roho wake, kana nĩ athire kũrĩa kwa devil worshiper nĩ aheirwo assignment iria ahetwo, oka oya mwanake, athiĩ akoma na mwanake okorwo nĩ mũndũrũme kwa mũndũrũme, akorwo nĩ mũndũ mũka kwa mũndũ mũka, mũndũ ũrĩa nĩ aheo assignment, nĩ atonyio kũrĩa. Rĩu mũndũ ũyũ rĩrĩa akomwo nake, ona mũirĩtu wa kanitha nĩ bishop, egũtũra akomaga na airĩ- na- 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 na airĩtu arĩa othe me kanitha. Ti gwĩtigĩra mataretigĩra Ngai, kĩrĩa mekĩte ti Ngai maratungatĩra. Nĩ kũrĩ Jesu Bali, ũthome maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ kũrĩ Jesu Bali, Jesu Justo na Bali Jesus. Icio nĩ ngai ithatũ ciahoyagwo, no nĩ kũrĩ Jesu wa Nazarethi, mũndũ wa Ngai. Ũguo rĩ, tũtiramenya nĩ ngai ĩrĩkũ maratungatĩra between ngai ici inya, no nĩ kũrĩ ngai ĩmwe ĩhoyagwo kĩa hinya. Ũguo ũndũ ũrĩa acirika mekwenda mamenye ndagĩka-inĩ ĩno, mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ mũhunjia ũrũgamaga harĩa kĩgongona-inĩ, no aumĩte ũtharia, no andũ aya nĩ maramenya aumĩte ũtharia, ona aratharia na acirika mwa kanitha ũcio, no nda matingiuga nĩgetha anga matikagekwo, anga matikarumwo, anga matikagarũrĩrwo kanjũ. Niĩ njugaga cigarũrwo ciothe, ona mahota kũhoya, tondũ nĩ mahoyaga nginya me njaga. Mũndũ agaikarĩra kĩraĩ ende thĩ na itheri, agaikarĩra kĩraĩ thĩinĩ ũtukũ mũgima agĩkũhoera ũrĩa ũgũthira. Mũndũ wa Ngai, twanahoerwo ona rĩrĩa twekaga show nawe haha hĩndĩ ya mirioni iria ikũmi, twahoeirwo mũno. No nĩ atĩrĩ, Twahoeirwo. ĩni twakĩhoeirwo mũno, twakĩgeketwo mũno, twakĩgeketwo mũno na atungati acio amwe, na makĩyumĩria na makiuga we ndũgũtũra, na ningĩ mere tũgũtũra nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ twaririe ma, tondũ matiendaga kũmenyekana. Na reke ngũre ũmũthĩ ũyũ, angĩkorwo kwĩna mĩitũ, na ndigũkũhitha, angĩkorwo kwĩna mĩitũ ĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ, ũgerie kumbũra thiri ya mũhunjia, nĩ ũgwĩkora kwa huko. Nĩ ũkũragwo. Nĩ ũgũthiĩ magĩthiĩte. Rĩu haha harĩ perimeter wall ĩrekĩrwo oro ũguo 50 by 100. Perimeter wall tũmwĩraga yũkaga between 650 to 750 kũringana na terrain ya mũgũnda na ũrĩa ĩgũkorwo ĩikarĩte. Angĩkorwo wĩna plot yaku ĩ handũ, tiga kwendaga hingo ciothe gũthiĩ gwethagĩrĩra bacon, gũthiĩ kũiguaga anga kũrĩ andũ marokĩte kũu, kũrĩ andũ marakĩte. Tondũ tũkoretwo tũkĩmwĩra gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũgakora nĩ gwakirwo, kĩea gĩaku nĩ kĩoirwo, kũrĩ andũ marahũthĩra kuo, ĩkĩra perimeter wall ta ĩno. Ona akorwo ũrenda gũkabanga gwaka baadaye, ambĩrĩria gwĩkĩra perimeter wall. Ũke ũtwĩre atĩ nĩ ũkwenda gwĩkĩrĩrwo perimeter wall ya mũthemba ũyũ. Ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo haha ũguo nĩgetha gũthakare na nĩgetha ũkorwo nĩ ũgirĩrĩirie gwaku. Kũmwĩra mwĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ na 0729 506 506 angĩkorwo nĩ ũkwenda perimeter wall ta ĩno, angĩkorwo nĩ ũkwenda nyũmba ya gũikara ya 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom kana even servant quarter, kana nginyagia apartments cia gũkomborithia, ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩbatara, wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ, wĩharĩria na 30% na ithuĩ tũkũhe 70%, tũrĩkĩrĩrie wĩra ũcio. God bless you, asanteni sana na mũgĩe na mahinda mega. Si wameenda hata kiri ũmwe kana erĩ mathiĩte na ũroragwo in terms of God, in terms of bishop. Bishop nĩwe kwanja ũraheana rũtha, mũndũ ũcio mũcugurĩkĩrei. Nĩ araruta thiri citũ. Ĩni nĩ araruta thiri citũ. Nĩegũtũthũkĩria kanitha. Nĩegũtũthũkĩria kanitha, nĩegũtũthũkĩria ministry, na ministry nĩ nenehire without biũ. Kona mũndũ nĩoka nĩoragwo, nĩ amisi, nĩ athiĩ mararĩ na ng'ania, nĩ athiĩ ũhoro nĩ wathira. Warĩkia gũthira rĩ, mũgũcoka mũthiĩ kũ? Maũndũ marĩa Ngũgĩ wa Karanja thaa ici bũrũri wa Kenya tũragerera twĩ sa church ona wĩini-inĩ nĩ maũndũ real, na nĩ maũndũ matũrĩte kuo, nĩ hĩndĩ Ngai arendire kũmaiga ũtheri-inĩ. Ona thaa ici maũndũ macio marĩ o kuo saiyo mambo iko, tondũ matirenda kumbũrwo thiri ciao. Nonyita matirenda kumbũrwo thiri ciake, matirenda kumbũrwo thiri ciao, matirenda kwĩrwo maũndũ marĩa mareka, matirenda kwĩrwo. Ta rĩu rĩ, tũirĩtu tũtũ twĩ kanitha-inĩ rĩ, niĩ awanda tũrahirwo mahu tũgatigwo. Ũmũthĩ ũngĩ gwa Karanja ũngĩthiĩ gĩthomo-inĩ, nĩ ngwenda mũthenya ũmwe Ngai arĩgũteithia ũcere handũ ũrĩ ona hena gĩthomo gĩkĩ gitũ, thiĩ ũkore atumia arĩa makoragwo kuo aingĩ ao nĩ single mother na twana. Gaka nĩ ka Jakubu, gaka nĩ ka Harũni, gaka nĩ ka Iburahĩmu, gaka nĩ ka Inoko, ona ka Abiri karĩ o kũndũ kũrĩkũ karĩ o kũu. Na mũtumia ũcio arerwo eterere Ngai, no no maramũthegetha. Maramũthegetha. Maramũthegetha itamci nena kĩremba na nguo ndaihu. Maramũthegetha wetereire Ngai. Atĩrĩ, mũndũ wa Ngai, niĩ ndĩ my sister wĩ kĩremba wĩtagwo Njeri, arathegethirwo nĩ mũkũrinũ na araciarithio mwana na aratigĩrwo mwana na mũkũrinũ, arathiĩ arahikania na kĩremba gĩkinyĩte gũkũ matu-inĩ gĩtune. Mũndũ ũcio ona angĩkoma ũguo kĩremba kĩu no ire mathaa mana angĩkoha. Aratigĩirwo kana ararerera kana hau mũciĩ. Aya kũrinũ maganire. Ahunjia. Ahunjia nĩkĩ maruta ndũkĩmakanie? Ahunjia, mũndũ wa Ngai, Nĩo gays, njoke ngũte nĩo kĩ. Nĩo gayism, nĩo lesbian, nĩo kĩ. Njoke ngũre ũndũ ũngĩ, mũndũ wa Ngai. Ta rĩu niĩ no nyume gĩcagi ndĩ mũirĩtu, baba witũ njuge nĩ mũhunjia, baba witũ niĩ anderete thĩinĩ wa ũtungata, njũke njoe gathe. Ndĩgatwarĩre mũthee niĩ ndĩ mũndũ mũka. Njĩre mũthee mũthuri ũyũ nĩwe ndĩrenda hikie na nĩ aramenya biũ serious mwarĩ nĩ gĩikaro kĩa nĩ arathũkia na we nĩ pastor. Agoka agakĩrwo nyũmba ya mbere, agathiĩ agakĩrwo ya kerĩ, agakĩrwo ya gatatũ no ndaramwĩra tiga gwĩka atĩa, tiga kwĩhia. Bainĩ ũrĩa oka na mũhiki ũcio nĩ ahirwo ihu nĩ oka dampwo hau. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa kĩgongona matiretigĩra Ngai. Hawana ile matirĩ na thamiri ĩrĩa ya Ngai. Maandĩko mangĩ mauga thĩinĩ wa Isaia 11 andũ nĩ magire fear of the Lord, nĩ magire gwĩtigĩra Ngai. Kĩgongona rĩu kĩhanĩte kĩoro kaba gũkwĩra ma no ngari Ngai arĩa etigĩirie nĩ andũ anini mũno. Kĩgongona kĩhanĩte kĩndũ kĩ magigi. Tũkũrĩra. Kĩgongona kĩhanĩte kũndũ kwĩ magigi. Rĩu mũndũ nĩ emenye na ngoro yake na mũndũ atuĩrie harĩa ũrathiĩ rĩ, ũtanathiĩ kĩgongona-inĩ rĩ, tambe wĩtuĩrie ndathiĩ gwĩka atĩa, nĩkĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkuĩte, nĩkĩ kĩgongona kĩrĩa kĩnakĩo, kĩgongona kĩrĩa ndathiĩ rĩ kĩna roho ũrĩkũ, tondũ andũ nao marahĩtwo na kĩro ta nyoni. Wanyita? Ũmũthĩ kwĩna kanitha iraheana mũtu, kwĩna kanitha irahingũrwo iraheana nguo na nĩ megũthiĩ angĩkorwo we irio iria cikĩ angĩkorwo ũragĩthiĩ kanitha nĩ tondũ maandĩko mangĩ mauga atĩ Jesu agĩcera mũhuro ũyũ wa riũa rĩ athire agĩcemania na andũ akĩmera hey ũmũthĩ nĩ ũkire gũkũ Jesu akĩmera ũndũ ũyũ ũmwe mũtinoka nĩ tondũ nĩ mũnyendete mũtinoka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai mũroka muoka tondũ nĩ mũrarĩire mĩgate ira nĩkĩo gĩatũma mwĩke atĩa ũguo andũ aingĩ arĩa marathiĩ kanitha ona arĩa wonaga harĩa mbere maraga itamba matithiaga nĩ tondũ wa Ngai mathiaga nĩ tondũ wa rengo ĩno Mũtungatĩri arĩkia kanitha ũmũthĩ ekũrara gwake mũciĩ, rũciũ Monday nĩ obu ya atungatĩri nĩ tũgakorwo nake. Rĩu naguo oro weekend oro weekend kũramũrwo atungatĩri ta atano atano. Macio nĩ maguta, macio nĩ maguta ma mũndũ wa Ngai, macio nĩ maguta ma andũ kwĩyendera. Maandĩko ma Ngai marauga thĩinĩ wa Jeremia, andũ aya ti niĩ ndamamũrire nĩo mateng'erire nĩo mehĩkire ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu kũramũrwo nginya ihĩĩ tondũ andũ aya matiambaga gũkaguriwa ngwĩraga mũndũ wa Ngai ithuĩ tũkĩamũrwo tũrĩ andũ reke ngwĩre niĩ process ya kwamũrwo kĩamũro kĩrĩa niĩ ndamũrirwo nyamũrĩtwo maita matatũ no process ĩrĩa ndagereire Ngũgĩ wa Karanja ithuĩ reke ngũteithie ithuĩ tũtiamũraga mũndũ mũhakũre mũndũ wa Ngai na no nginya ũrigicĩrio ũguo athĩnjĩri mambe makague kana wĩ nomo Ũkagua atĩa? Yeah. Atĩ gũkagua atĩa? Eh. Harĩ harĩ kĩamũro twathire kĩa mũtungati itekwenda kũgweta. Mũtumia wake agĩũka akiuga mũthuri ũyũ rĩ, nĩ aregire, nĩ aregire maũndũ make. Tumia makĩrwo marigicĩrie. Maguta marĩa ma ndũrũme marĩa marutagwo kũrĩa hĩndĩ ya kĩrĩa, nomo mahiũhirio. Hakĩgĩa atumia atatũ atungati aigana ũna. Ĩyo nĩyo cult yao. Mũthuri aringaringwo makĩmwĩra e sawa tondũ aringaringirwo ũguo akĩrathũka. Ĩni. Tondũ Ngai nda- Ngai ndamũragĩrwo kĩndũ kĩũgũ. Ĩĩ. Ngai ndamũragĩrwo kĩndũ kĩũgũ. Ngai ndamũragĩrwo mũndũ mũhakũre kana mũndũ mũtuĩku. Atumia nĩo mamũhutirie? Mũnyigi ĩĩ makĩmũringa ũguo makĩra bishop a- aki bishop amũra mũndũ ũyũ e sawa. Amũra mũndũ ũyũ akĩ. Na nĩ kwarĩ mũkũrinĩ wararĩte kũu augĩte gũkũ tingĩamũranwo Ĩĩ. mũndũ ũyũ atambĩte kũrorwo kũringana na ũrĩa tũiguaga. Eh. So nĩkĩo ũiguaga Ngai akiuga mũndũ wothe wĩkĩtwo maũndũ macio ndakanatonye ũngano-inĩ wa arĩa atheru. Ũmũthĩ Ngũgĩ wa Karanja ingĩenda gũtuĩka kandino ĩ kandino ũmũthĩ njĩkĩrwo ngũbia ithatũ na heo kĩrĩa gĩothe ndĩrenda ndĩ na 200,000 nĩ ngũikũrũka haha Nairobi na njethe archbishop kana njethe ũrĩa mũnene kũrĩ archbishop no kĩa nyamũne na ndĩmũrĩhe na ũhoro ũthire na ceremony ĩyo yũkwo maguta nĩ kũgũrwo maragũrwo rĩu ti marĩa ma Ngai niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ithuĩ tũrako niĩ mako niĩ ngĩamũrwo ndĩrakorire rĩrĩa rĩrĩa ũtungata ũrarĩ bata rĩu tiga thaa ici maramũrwo ũkaigua mũini nĩ aina wiki igĩrĩ ithatũ nĩ amũrwo kona ũngĩ nĩ aina mĩeri ĩtano nĩ atuĩka mũhunjia Ngai ndangĩkwamũrĩra maũndũ matatũ at the same time Ngai augaga no nginya ũgere njĩra ĩmwe akorwo nĩ kũina wĩine na akorwo nĩ kũhunjia ũkũhunjia ũhunjie no ndũngĩhota maũndũ merĩ ũmwe ũthiĩ kũrĩ aini ũmwe ũthiĩ kũrĩ ahunjia never Nĩkĩ kĩratũma aini mende gũtuĩka ahunjia? Tondũ harĩa makinyĩte rĩ nĩ marona industry ya wĩini nĩ gũthira ĩrathira rĩu ĩrĩa ĩ igũrũ rĩu thaa ici nĩ ũtungata nĩ kanitha Nĩ sadaka. Nĩ sadaka rĩu rĩu mateng'eranĩtie na sadaka mateng'eranĩtie na icunjĩ cia ikũmi na tondũ nakuo na kũrĩa na kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ mũno macapotaga andũ rĩ ũkaigua mũndũ nĩauga ĩ nĩ ahingũra kanitha nĩ aiga children's home no twĩrie ũraigua nginya mũndũ nĩ aiga children's home ũkaigua mũndũ auga rĩu itonga ciakwa iria tũrarutaga nacio wĩra rĩu itonga ciakwa nĩ iria ndehagĩra gĩa kũrĩa ũmũthĩ Ngũgĩ wa Karanja ona niĩ ndĩ bishop ingĩgĩa kahinya kanini tu kau ka mbia njĩre andũ rũciũ o Sunday o Sunday nĩ ndĩheanaga mũtu bando cigana ithatũ kũngĩihũra atĩa kũngĩihũra ũguo na tene gũtiraihũraga nĩkĩ andũ aya matinoka nĩ tondũ wa kũhũta kwa kĩroho moka nĩ tondũ wa kũhũta kwa nda. Rĩu tũkũrora kũ rĩu angĩkorwo rĩu angĩkorwo rĩu nginya kanitha nĩ ciahana cioski. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ wa Ngai. Kĩgongona kĩgongona na njambe ngũcokie thutha hanini Ngũgĩ wa Karanja he kiugo kĩmwe ndamba ndakwĩra ahunjia mabishofu maakibishofu nĩ magire kũiguithania matũraga mathiritananaga na nĩ moraganĩte gĩkuũ kĩa mwĩrĩ na gĩa kĩroho. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ahunjia mamũkanire, noguo Ngai amehereire, magĩtigwo me empty. Na matigwo me empty rĩ, Ngai ndagaga andũ ake arĩa atatũ kana ana, arĩa mekũheana ũhoro kana arĩa megũkinyia ndũmĩrĩri o ta ũrĩa ahũthĩrire bunda. Ũmũthĩ ũyũ Ngũgĩ wa Karanja ũguo ndahingũrire kanitha, tondũ twaũhingũrire na ruo rũingĩ mũno na mbara nene. Ũmũthĩ atungati matũraga mathiaga mĩcemanio gwetha ũrĩa mangĩnina Bishop Kĩama. Ndũrĩaga kwao, ndũkomaga kwao, gũtirĩ mũcirika ũratunywo. Ũmũthĩ ũyũ maromenya kwĩna mũcirika ũroka kanitha-inĩ. Ona acirika o enyewe makwĩre mama, nĩ magiragio gũthiĩ kanitha kũndũ kũngĩ matigathiĩ kũmenya mũhunjia wao mĩtugo ĩrĩa ekaga. Nginya acirika me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo nĩ ta njera. Angĩkorwo kanitha ĩno nĩyo ĩno, na ĩno ĩ haha ũrerwo kũrĩa ndikanamuone, na nĩ ũkwĩrwo kwĩna mũthenya wa huduma, ũka Jumaine ngũhe ũhoro wa Bishop Kĩama. Ĩ Bishop Kĩama ti mwega, Bishop Kĩama nĩ mũru, ona ahoyaga ngoma. Mũndũ ũcio aragirio gũka kanitha nĩgetha ndakamenye mũhunjia wao ũrĩa ahana. Na nyingĩ nĩ njangiri na ndikwaga kuga ũguo. Mimi nishawaona na ninawajua. Ndĩmoĩ nginya na marĩtwa mĩtugo ĩrĩa makoragwo magĩka no marĩ thĩinĩ wa kanitha. Kiugo kĩa Ngai kiuga mũhunjia nĩ amũrwo na amũrwo na mũndũ mũka ũmwe. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna ahunjia mena nginya atumia atano nginya ana na nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ na ndarenda kuona thikati ĩkĩhĩtũka na hĩndĩ ĩyo Bible nĩyo ĩno na no maramũ no maramũ tucoke tuge Ngai ndekũrakare kwa kũrakara nĩkĩ tata nĩkĩo ũrona mbura ĩroka gũgathata. Thiĩ ũrore ngĩzimu ngwĩre ũndũ ũmwe ngĩzimu iria nyingĩ ndĩrakũria ci thĩinĩ wa mathabahu na nĩ ahunjia aya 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 mabishopu maya. Kaĩ matetigĩrĩte Ngai wa igũrũ? Matiĩtigĩrĩte Ngai. Ndakwĩra matungatagĩra either Jesu Bali kana Jesu Justo. Ngai ithatũ ciahoyagwo nĩ Afarisai nĩcio maratungata thaa ici makĩhenanagia nĩ Ngai maratungatĩra. Ti Ngai maretha ũrĩa mekũhũnia nda ciao, ũrĩa megũthiĩ na makari manene, ũrĩa megũtunya atumia single mothers ngari tondũ atumia managĩtunywo, ũrĩa single mothers megũtunywo mbia, arĩa magĩũkaga kanitha metĩkĩtie pastor. Ndũkanetĩkie mũhunjia, ambe wĩtĩkie Ngai na wĩthomere maandĩko. We andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie atĩ mũhunjia no nginya morie mũhunjia o kila kitu. Ũrĩkũ? Nginya agetio mbeca ciothe hakuhĩ ahare. Nĩguo ndĩrakora atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, ta rĩu rĩ kũrĩ ahunjia makoragwo mahana ũũ, ng'ombe ĩkĩenda ndume, halo mũtungatĩri, ng'ombe yakwa nĩrenda ndume, wanyita? Mũtungatĩri ti veterinary, ndegũka kũhe ng'ombe AI na ndegũka kũhaica ng'ombe, nĩwanyita? Ndagĩka cigana ũna Ngũgĩ atĩ halo mũtungatĩri, mũthuri wakwa ndanainũka. Nginya mũthuri arega kũheo iria irio cia kũhũna, arega kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire gũ satisfy mũtumia wake gĩtanda-inĩ. Mũtungatĩri, haro mũthuri wakwa rĩ, nĩ aremetwo nĩ wĩra wa gĩtanda. Na tondũ mũtungatĩri harĩa na nĩ arĩte matumbĩ na kanyua kĩrĩa na matiĩhingaga. Na nowe mũrahe ngũkũ Thikũ ici kĩroko. matiĩhingaga no mũrahe ngũkũ kĩroko na mũkamũtwara gĩa kũrĩa rĩ. Akwĩra nĩguo ĩ, tũcemanie handũ fulani. Ũkũhutio hanini ũguo, ũgũkora ĩ rungu rwa gĩtanda thurarĩ na wĩigĩrĩirwo. Ĩ ndarĩkia nawe no ngamũhoya mũthuri acoke bomu. Rĩu mũthuri arĩikaraga ta mbũ, mũthuri arĩikaraga ta kĩgege. Arĩinaga karwĩmbo karĩa kainagwo guku guku mami ciugo iria itũmaga andũ maite maithori. Eh? Mũthuri nĩ akĩgire, ndoragia mũka kũrĩa athiĩ. Twathiĩ mahoya, twathiĩ ngurunga, twathiĩ anga kũ, anga twathiĩ kũ. No thĩna wake wothe wa gĩikaro kĩrĩa gũthũka nũ? Nĩ mũhunjia ũyũ. Niĩ ngũgĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe tondũ ngũkwĩra ũndũ real. Niĩ nĩ nyendete gũthũkĩrio kĩhiko gĩakwa nĩ mũhunjia itegũgweta rĩtwa. Mũhunjia wĩna kĩremba ta gĩkĩ gĩakwa reverend. Gwathire atĩa? Gwathire atĩrĩrĩ, niĩ mũthenya ũmwe rĩ, andũ matigaga gũkuruhana ona ahunjia nĩ mahĩtanagia ona mũndũ wĩtagwo Ben Hinn nĩ mahĩtanĩtie na mũka na ageka atĩa? Na agathiĩ. Gũkĩgĩa kaicio twarĩ nako na mũtumia wakwa. Niĩ ngĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, Niĩ ndĩrenda kwamba kũinũka kagĩte kaicio ga aciari makoretwo magĩkuruhana na aciari no nĩ ndakorirwo niĩ ndamba ndacoka mwena wa aciari nĩgetha menye ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ. Ũyũ nake akĩoya magũrũ agĩthiĩ hundu hunduma kwĩ mũhunjia ũrĩkũ? Kumbe mũhunjia ũcio nĩ oĩ mathainirwo wakwa mathainirwo rĩu mamu wa mũtumia wakwa nĩ okaga na haha hunduma na haha kĩanda oka agĩthiĩ akĩmera ĩhĩ Bishop Kĩama, Bishop Kĩama nĩ mũndũ wa devil worshiper ona no orage ciana ciothe no anine family. Hĩndĩ ĩyo rĩu aretha ĩmu ya ũrĩa ekwĩrwo atĩrĩrĩ, oya mũtumia ũcio ũmũhoyagĩre. Ndĩrenda gũkwĩra Ngũgĩ wa Karanja wĩtĩkie kana ũrege. Mũthenya ũmwe nĩ etire mũtumia wakwa niĩ ndĩ nyũmba. Magĩthiĩ magĩthiĩ handũ magĩpaki ngari magĩikara ngari-inĩ akĩmũhe matũhũ makwa, akĩmũhe ndeto ciakwa nyingĩ mũno, akĩmwĩra kuona ndũgũikara nĩ ngũgũkomborera nyũmba, mũhunjia. Na ndĩrakorwo mũhunjia wĩna kanitha, mũhunjia wĩna kanitha, mũhunjia ũkaine nĩ ngũgũkomborera nyũmba. Agĩkĩmũhe matũhũ maingĩ mũno na niĩ ngĩmenya ndigũtindanĩra. Amũhe matũhũ mũndũ ũmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩ, ndona mũtumia waku handũ ngari-inĩ mena mũkũrinũ fulani, ndiaririe. Tũkĩnina thikũ ithatũ mũtumia wakwa akĩanjĩrĩria bunjo. Ngĩona tũbunjo tũrĩa araruta rĩ, nĩ twa handũ erĩgĩrĩire gwĩka atĩa, gũthiĩ. O rĩmwe mũndũ ũrĩa wahũrire thimũ ngĩmũria atĩrĩ, mũhunjia ũcio, mũndũ ũcio nĩ wamenyire akĩnjĩra nĩ amũĩ. Ngĩhũrĩra mũhunjia ũcio thimũ ngĩmwĩta handũ hetagwo Kayole Junction. Ngĩmũria mũndũ wa Ngai, ndĩrenda ũnjĩre maũndũ maya merĩ tondũ tũtiratiganĩrĩra haha, ngũgwĩka gĩconoko maũndũ nĩ maya, ũnjĩre kĩrĩa mũrera na mũtumia wakwa. Ĩtihokire rĩu akĩgarũra ndeto ii, ona mũtumia ũcio waku aranjĩrĩte ndĩmũkomborere nyũmba bla bla. Mũndũ wa Ngai, kĩhiko gĩakwa nĩ gũthira gĩathiraga na nĩ kĩngĩathirire gĩthire biũ tondũ mũtungatĩri ũcio okire direct aimĩte kũini mũtumia ũcio na nginya akauma haha agathiĩ nginya kwĩ mathaini rũ kũmũhe ndeto cia matũhũhũ mũtungatĩri mũgima nĩkĩo igua ndakwĩra cika ũmũthĩ ũngĩ gwa karanja niĩ ingĩkorwo ndirĩ na kanitha gũtirĩ mũndũ ingĩhokera niĩ mũtumia wakwa Nginya mũtungatĩri? Ĩĩ, mũtungatĩri ndingĩmũhokera tondũ matirenda kuona kĩndũ kĩega. Nĩekũrũmĩra. Nĩekũrũma na ũmenye mambaga gũikĩrio roho mũru, ambaga kũhoerwo na agaikĩrio roho mũru, a bad spirit. Mũndũ ũcio ona agĩthiĩ gũtharia hakiri ciake itimenyaga ũrĩa areka, hajuagi venye anafanya, ndamenyaga ũrĩa areka hakiri ciake igĩthiĩ gwĩka ũguo, tondũ cikaro iria nyingĩ ithũkĩtio nĩ nyingĩ. Twĩna Irathũkio nĩ atungati. Na irathũkio nĩ atungati aitĩrĩrie maguta, irathũkio nĩ mabishop maitĩrĩrie maguta. Shame on them, shame on you, shame on you, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mũreka. Na ithuĩ tuokĩra gũthiĩ kũhunjia kũmĩra ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ tũrathirite no nginya nĩ tũkũragwo. Rĩu we nĩ ũrerwo nĩ ũkũragwo. Niĩ ndanathirite no Ngũgĩ wa Karanja ti rĩmwe kana merĩ, thimũ ona nĩ hũragwo hokerwo, ĩ ndeto icio ũraria cia tungati ndũkwaria rĩngĩ. Ngamera kai ũrĩa mũgwĩka, no niĩ ngwaria ũndũ ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ mathikagĩrĩria, nĩ athikĩrĩria mũno kwanja channel ĩno nĩ mathikagĩrĩria mũno, nĩ tondũ ndeto iria ci kĩgongona-inĩ icio nĩcio cina thĩna. Na atumia ndĩmere, mũthuri waku angĩkorwo ndarakũhota na ndarakũhota gĩtanda, ndarahota gũkoma nawe rĩ, ũratinda ũkĩhũrĩra mũhunjia thimũ wake Mũhunjia gũtinda waku ũkĩmwĩra ti ndagĩtarĩ. Ĩ, ũramwĩra atĩ mũtikomanagia. Eh? Na ũmenye mũtumia angĩkorwo matikomanagia na mũrũme, akoragwo agwĩkĩire mathabu, agakũruta nguo kĩgongona-inĩ gĩothe thĩinĩ wa kĩoneki gĩake, agakũruta mũbuto o harĩa kĩgongona-inĩ ũkĩhunjia, akona mũrĩ gĩtanda, mũtumia ũcio maũndũ make magathũkĩra kũu kanitha, roho ũcio ũkamũingĩra. Ũyũ angĩkaga kwĩmenyerera no agakoma na mũndũ ũyũ. Na nĩho haha njũragano Ngũgĩ wa Karanja irokĩra, tondũ nĩ twarĩire kĩrĩko nawe. Niĩ njiugaga ndingĩrĩa kĩrĩko na mũhiki, niĩ ndĩna gwakwa. Mũhiki ũyũ nĩ mwarĩa kĩrĩko nake, ĩ kũhana wĩ kanitha-inĩ, wĩ single mother, nĩ tũrĩteithanagia, tũgũtũra tũteithanagia, nĩ ngũrũgama nawe. Mũndũ ũyũ akarũgama nawe, finally ũgacoka ũgakira ũkona kĩngĩ. Ũgwĩka atĩa? Haha nĩho mbara ĩno yothe ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ya makanitha ĩrokĩra. Na hau noho aini tũrĩ, na ho noho aini a gospel marĩ, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũkona mũini wa gospel ũngĩthaka. Reke ngwĩre na ndigũkũhitha ũndũ ũmwe, na niĩ ndihithaga andũ aya, mũndũ wothe celeb, na niĩ ndĩ mũini, nĩ ndĩtaraga gatagatĩ ka aini tondũ ndĩ mũini. Andũ aya othe, Ngũgĩ wa Karanja, ihinda rĩngĩ tũroka nĩwona ahiki aya makoragwo nao mathungũkanaga ũguo. Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ndingĩmenya wĩna mũhiki wĩ mũrata wakwa, njoke njoe mũhiki ũcio ararĩ na Kamau, rũciũ ena kĩama, ena ng'ania, mathiũrũrũkanĩte o magakuĩra iriũko rĩmwe. Nĩkĩo ũrona rĩu thaa ici matirĩ na bata na ahiki, mena bata na arũme, na arũme aya nao marathungũkwo ũguo othe, ũkaigua ng'ania marĩ na ng'ania, ng'ania marĩ na ng'ania, rĩu ena ng'ania, othe magakuĩra iriũko rĩmwe tondũ nĩ magire kwĩmenya. Ĩĩ. Wĩtigĩri wa Ngai kaĩ ũthiĩte kũrĩ? Gũtirĩ na wĩtigĩri wa Ngai, Ngũgĩ wa Karanja, hakuna, gũtirĩ na wĩtigĩri wa Ngai. Mũtungati nĩwe wĩrĩtwo ndũkanaite thakame, nĩ a maraita thakame thaa ici, spiritually, physically? Ni akina nani? Nĩ a maraita thakame thaa ici? Ũmũthĩ Ngũgĩ wa Karanja, Ngai angĩnyambararia gũtuĩke kĩama nĩ arahosti crusade ta haha kĩmwareria ĩno ĩ haha, nĩ yanjia kũihũra na andũ nĩ manjia gũka, ũthiaga gwetherwo downfall, nĩ ũkũragwo na nĩ ũgũtũmanĩrwo. Mũndũ wa Ngai, nĩ aingĩ makirĩtio, nĩ aingĩ mũno makirĩtio, ti hanini. Niĩ ndanathirite no ngathirite no nginya nĩ akibishofu mũndũ ingĩta baba akanithiriteni nĩ kũmenya mĩtugo yake, ngamweherera, akanithiriteni akanjĩra nĩ egwĩtĩkia ngũkũruma na kĩgongona kĩa igũrũ, na niĩ ngamwĩra ngũrũgamia kĩhoto he mũthenya mũna wekire ũna nona nona, ndũgamie kĩhoto he Ngai, ndũrĩ handũ ũngĩhota niĩ kũndwara, ngũgũthitanga he Ngai, we thiĩ wĩke ũrĩa ũgwĩka. Koguo na ithuĩ tũtikagũre guoya. Aca, mũtikagũre guoya. Mũrakĩgũra guoya wake? Tũbatiĩ gwĩka atĩa twĩ ta cirika nĩgetha tũtikore? Mũcirika agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakiri ciake na maitho make ma kĩroho mambe mahingũke, ambe arore nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Wathi kanitha-inĩ harĩa rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na huduma weekdays, nĩ wĩiguaga mũirĩtu ũyũ nĩoka nĩ aruta wĩra akauga nĩ ngwenda gũtuĩka mũcirika gũkũ, ona gũtuĩka na wahiki nĩ maratũmwo kanitha-inĩ. Ngũgĩ niĩ ta rĩu niĩ kanitha ũyũ ndĩrahunjia nĩ ndũmĩirwo makĩria ahiki atatũ moke mani seduce, na maroka mohete gĩtambaya wega na nguo ndaihu, oke agũ seduce one kana nĩ ũkũingĩra box. Gũthiĩte atĩa? Ta tũhe ũhoro ũcio gũthiĩte ũtũmĩirwo atĩa? Nonyita. Wa mbere gwathire atĩa? Mũhiki agoka kanitha-inĩ nĩ Sunday, niĩ nĩ ndahingũra kanitha nginyaga kanitha tene mũno, nĩ ndoha macini na nĩ ndanjĩrĩria kũhoya. Mũhiki akaingĩra agaikara harĩa thutha. Wanyita aikara harĩa thutha rĩ, agetera gĩthomo gĩgathomwo gĩgathira, agoka harĩa mbere agakwĩra, rĩu niĩ ndĩrenda gũthomaga gũkũ, ndĩrenda gũtuĩka mwana waku, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ndĩrenda ũnyitĩrĩre mũno, he namba ciaku cia thimũ, nĩ ndĩkũhũragĩra thimũ kaingĩ kaingĩ onakorwo nĩ ũtukũ, nĩ ngwenda tũcemanie. Wa mbere okire akĩnjĩra no nyende tũcemanie twarangie maũndũ maigana ũna. Haya, niĩ ndiamũheire namba ya thimũ, niĩ namba yakwa ya thimũ ndĩheanaga tiga mũndũ oire haha na njĩra ndoya kwa Ngũgĩ wa Karanja kana kũndũ fulani. Athiĩ ainũka Tuesday, niĩ nĩ ngoragwo kanitha-inĩ, na Wednesday agĩũka, oka niĩ nĩ ndamuonire ngĩhinga mũrango tondũ ndarĩ ndĩ wika gacigĩrĩra kau nĩ ũkoĩ, ngĩhinga mũrango. Sunday oka akĩnjĩra, ĩhĩ, Ngai aranjarĩirie, ĩĩ ona akĩanjia kũnjĩra, ĩhĩ, nĩ arenda mũthuri na aronire niĩ no niĩ ingĩhota kũmũteithia. Rĩu nĩ anjia kũnyingĩra handũ ha kũni seduce. O rĩmwe niĩ nĩ ndahoire Ngai, ngĩũria Ngai atĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, akorwo ndokĩte na njĩra genuine rĩ, Ngai mweherie, mweherie kanitha-inĩ. Rĩu mũthenya ũmwe agĩũkire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, bishofu, nginyagia rĩu harĩa twakinya rĩu, either nĩ ũndeithie kana rĩu njũke njikarage gwaku. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩ mũtumia. Ndamwĩra nĩ ndĩ mũtumia rĩ, nĩguo acokire akĩnjĩra Sunday o ĩyo ndamwĩra ũguo, kĩnjĩra niĩ rĩu ona ndigũcoka gũka kanitha-inĩ, ĩĩ rĩu ona nĩngũcoka kanitha kũrĩa ndĩrathomaga. Mission yake ĩgĩka atĩa? Ĩkĩambũti. Mission ya mbere ĩgĩthira, ĩyo nĩ yathira, wanyita, ĩyo yathira na ĩkĩambũti na ĩkĩambũti na ĩgĩthira biũ, na mũtumia ũcio nderega gũcoka kanitha. Wa kerĩ nĩ pastor, mũndũ wa Ngai. All right, it is going to go down. Ũngĩ nake nĩ mũhunjia. Mũhunjia nĩ oka, mũhunjia mũtumia arauga nĩ mũitĩrĩria maguta, nĩ oka anjia gũthoma kanitha-inĩ, nĩ anjia anjia gũthoma kanitha-inĩ rĩ, nĩ araigua gũtirĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania, gũtirĩ, nĩ anjia kũgũra kĩndũ kĩu, aigua gũtirĩ na kĩna akagũra, aigua gũtirĩ kĩndũ kĩna akagũra. Na nĩ mũtungati mũtumia ũcio? Mũtumia nĩ mũtungatĩri, rĩu ndagĩũka nauga he kũndũ aratungataga, agĩkĩanjia rĩu kuga, rĩu kuonania nĩ araringa mũtumia wakwa kũmweheria we akorwo ekuruci na kĩ na niĩ ndarega gũkorwo ekuruci nake rĩ, agatĩra kanitha, akarega gũka kanitha, wanyita, akarega gũka kani o nginya rĩrĩa ndamwĩrire, nĩ ũrĩ mũthuri na nĩ njũĩ mũthuri waku, niĩ ndirĩ hĩndĩ tũngĩgĩa ndũgũ nawe ũguo, maũndũ nĩ maigana. Enda gũcame ũkĩ. Ĩĩ, maũndũ nĩ maigana, ume gũkũ kana ũthiĩ. Bahati njega nĩ ndakwĩra kũrĩ andũ matigĩtie ahoi Ngai. Bahati njega nĩ kwarĩ mũtumia wĩ kanitha-inĩ, agĩũka akĩnjĩra, bishop, ndĩronire ũkĩhoera mũtumia haha, na mũtumia ũcio ngĩona arakwĩra ũmũhutie nyondo kĩa hinya, no igua nĩ kĩroto-inĩ, na rĩu ũyũ njĩra ĩyo okĩte nayo rĩ, ũguo nĩguo endaga, tondũ nĩ kũndũ aumĩte, maumĩte makanitha-inĩ maingĩ mũno ũguo nĩ Morũraga kanitha-inĩ Ĩĩ, nĩ ciothe. maraya ma kanitha, njuge ũguo, tondũ ũguo mũndũ ũcio nĩ athi nĩ akoma na ũyũ na ndagoka kanitha-inĩ age gũkwĩra atĩ mũhunjia ũcio nĩ aramwendaga. Matũraga mauga, ĩ mũtungati ng'ania nĩ aranyendaga, bishop ng'ania nĩ aranyendaga, ona tũratũrĩte tũthiĩte nake, tondũ maũndũ macio nĩmo assignment yao ĩrĩa menayo, wanyita. No andũ aya magakorwo marahũthĩrwo nĩ atungati arĩa maraigua ngumo yaku, moke nĩgetha mũndũ ũcio ataimane nawe. Wetĩkĩra gũcama ũkĩ, mũndũ wa Ngai, Wathira. nĩ ũgakora mbica ciaku Facebook cina mathahinga. Nĩ ũgakora mbica ciaku nĩ mathahinga, bishop kĩama gũtharia njaga yake nĩyo ĩno maratharirie na ũyũ, ũhoro ũgathira hau, nĩho ũtungata ũraninĩrwo. Ona no wĩkĩrwo gatawa ũkome ũhũrwo mbica nĩ Ĩni njaga. Ũngĩhũrwo gatawa no kome nginya mbica wĩ njaga. Niĩ ta rĩu niĩ Ngũgĩ wa Kanja nĩ njugaga ona ingĩtukĩrwo niĩ nyũmba cia agendi ndingĩkoma, ona ndirĩ ndakoma. No reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, mathĩna marĩa tũragerera ndagĩka-inĩ ĩno ũrĩa Ngũgĩ, mũndũ wothe wĩikarĩte ta Ngai eharĩria maũndũ maigana ta Danieli kana Shadraka kana Meshaki na Abednego, kũragwo kana gũikio irima rĩa mĩrũthi, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũcio nĩ wake wa gatatũ. Wa gatatũ nake nĩoka okire huduma. Wa gatatũ okire huduma na gakuo ka nginya ha, ngĩmũnengera cuka, ngĩnjĩra ndekuoha cuka, anjĩra ndekuoha cuka, ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ndigũgũtungata, na kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ndigũgũtungata nĩ tondũ wa ũguo woka wĩkĩrĩte. Akĩoya cuka akĩigĩrĩra, akĩnjĩra ndũmĩtwo nĩ ng'ania na aranjĩrire ndũĩ niĩ tene niĩ ndiratindaga yani ngĩanĩka mũtumia wakwa kĩrĩa Facebook kana kũmwanĩka. Nĩ hĩndĩ ndĩramũrutire, nĩ hĩndĩ ndĩrekire atĩ ndĩraugire ndĩna mũtumia, na nĩ hĩndĩ ndĩramuonirie. Kĩnjĩra ĩhĩ ndatũmwo nĩ pastor fulani gũkũ, pastor ũcio no wa harĩa handũ hetagwo wĩteithie, ndatũmwo nĩ pastor fulani gũkũ na aranjĩrire ndũrĩ na mũtumia, no niĩ aranjĩrire niĩ nĩ niĩ ararathĩire, aranjĩra we nĩwe mũthuri wakwa. Haya, ngĩkĩmwĩra tikĩrĩ na thĩna, angĩkorwo Ngai wanyu nĩguo arakwĩra rĩ, rĩu akwĩrĩte wĩke atĩa na atĩa, rĩu ngũkĩte nĩgetha ngonibamu, nĩgetha nyanjĩrĩrie kwĩharĩria. Mũndũ wa Ngai, ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩ mũtumia na mũtumia wakwa, kwanja bahati njega ĩrĩa ndarĩire, ndamwĩrire ndĩna mũtumia na ngĩoya thimũ na ngĩmwĩra ũyũ nĩwe mũtumia wakwa, ciana ciakwa nĩcio ici. Kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire kũu. Kũu me kũu magĩetha Seducing atungatĩri. Ĩni ũragĩ seduce nginya nĩ mũtumia wene, makĩrĩ kuo maragĩ gũ seduce nĩgetha manine kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ona atumia amwe me kanitha-inĩ nĩ mokĩte kũnina atungatĩri. Ĩĩ nĩ makĩũkĩte kũnina atungatĩri makĩrĩ na assignment. Ũngĩkaigua mũndũ nĩ auma kanitha na gũkũ rĩ, wĩigue nĩ aroka kanitha kũrĩa ũrĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ, oka gũkũnina. No oka na njĩra ĩrĩa oka nayo, oka na njĩra ya mũtungati kũrĩa aratungataga. Ĩĩ ona tũrathiaga huduma nake. Tondũ aim yao ĩkoragwo akũnine, rĩtwa rĩrĩa wĩnarĩo rĩkũnine Ngũgĩ wa Karanja na rĩkwanĩkithie. Nĩwanyita? Ta rĩu niĩ kuma rĩrĩa twanjanirie nawe na channel ĩno rĩ, tiga nĩ Ngai, ona thimũ iria ndanahũrĩrwo haha kana ndanahũrĩrwo thimũ, niĩ ndimitaga mũndũ. Na ũngĩenda tũmiti nawe, ũka kanitha-inĩ. Na kanitha-inĩ ngwĩraga nĩ ndĩ anake ngoragwo aratĩte tana kana atano. Mwaigua nĩ ndauga mbu, harũrũkai andũ a Ngai. Na mũharũrũke mũrĩ othe. Rĩu Tondũ ona kĩa hinya nĩ ũkũnyitwo. Rĩu Nĩ maranyita andũ kĩa hinya. Eh. Ĩĩ nĩ ũkũnyitwo. Ndũĩ akũnyita karo ũguo na mwĩ kĩgongona-inĩ. Haiya, mũndũ wa Ngai, nĩ ũkũrutĩrwo kawĩra. Kazi itafanyiwa. Ĩĩ. Na tondũ niĩ ndikĩrĩ mũbatari rĩ, niĩ ndikĩhana thenge, ndũĩ kũrĩa kũninwo maitagĩrĩrio maguta wona marera nderu ũguo magatuĩka mee. Ta ũrĩa wĩrĩga gwĩka interview agakwĩra ena atumia anga 92 nĩ augire ekenagie gũkũ thĩ. Rĩu tũkũrora na kũrĩ ithuĩ tũrore tondũ rĩu rĩ maũndũ maũndũ marĩa tũrona me Bibilia-inĩ timo tũrona andũ magĩka. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, ngwĩre ũndũ ũmwe, atĩ nĩ kũrĩ na anabii 7,000 Elisha hĩndĩ ĩrĩa akomire akiuga arenda gũkua, matarĩ marongoria Baali. Matirĩ marongoria Baali. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ena matigari. Ngai ena matigari. Tondũ kĩrĩa kĩrahunjio thaa ici ti Ngai nĩ mbia. Na nĩkĩo ũiguire ndakwĩrire magongona ma tene nĩ matũire. Kĩgongo magongona marutagwo ma tene nĩ matũire o ta maya makoragwo na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ matũire. Nĩwanyita? No ũmũthĩ ũyũ nginya athuri aciari arĩa akũrũ me harĩa, mũndũ ndarahunjia nĩgetha ahonokie andũ aya, arahunjia nĩgetha a benefit. Sadaka Ciana nĩ ciake ĩkinyĩrĩtwo. ithomere bũrũri wa na nja, meke ma crusade manene, mathiĩ na ngari nene na security na motorcade, mũndũ athiage amũrangĩre tarĩ president ũrahĩtũka. Na ĩyo nĩ thirikari, ĩno nĩ thirikari ya thĩ ya matu-inĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrangĩrwo. Mũndũ wa Ngai. Pride become before you fall. Ahunjia mathirĩte nĩ pride. Mũndũ wa Ngai, ũmũthĩ ũyũ ngwĩraga ndagĩka-inĩ ĩno, atĩ ta rĩu ndagĩka-inĩ korwo nĩ kũhikania ndĩrahikania ona kaba njũke haha kĩrabu gĩkĩ njethe mũhiki wĩkĩrĩte miniskirt wendetie kĩrabu mĩaka 7 ndĩmuoe ndĩmũhikie gũkĩra gũthiĩ kuoya mũndũ kanitha-inĩ wĩna nguo ndaihu ndĩmũhikie tondũ ũyũ nĩ mwega tondũ ĩno nĩ ngoma ĩrĩa ũĩ kĩrĩa kĩhumbĩre ndũramenya nĩkĩ wahota gũgathiĩ ũkore nĩ mwatũ wathũirwo tene nĩ magua matigirwo mũndũ wa Ngai wanjia kũina rwĩmbo rũrĩa rwa kĩrĩa mathiĩ honeymoon ndoĩ nĩkĩ gĩathire na mbere Rũcinga heho heho. Auge kũgwa ndemu tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa mekuo mũndũ wa Ngai ũmũthĩ ũyũ Ngũgĩ wa Karanja angĩkorwo ndũrĩ ũramenya arũme marathiĩ makĩmĩagĩra bara ũiguage atumia nĩ matetire mahũrire boxers na mai tondũ mũndũrũme ũyũ ndarutaga wĩra no okĩraga rũcinĩ akauga ndathiĩ wĩra no athiĩ kwĩ mũhunjia wao athiĩ kũrĩa kwĩ mũhunjia ũrĩa akahingũrwo buti maũndũ make magathũkana oka nyũmba ũrĩiguaga ndeti icio harĩa ndagĩka cigana ũna ekĩoro tondũ maũndũ macio mothe mekuo na andũ aya matiretĩkĩra kwaria maũndũ maya nĩkĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno macapotagwo nĩ athũngũ a rũraya ahunjia nĩgetha macapoti ĩyo ndĩgathire rĩ matingĩaria ũndũ ũcio nĩgetha maũndũ mao matikaharagane yeah. Rĩu tũkũrora na kũ ithuĩ Ngai wa igũrũ. Kanitha waku mũtheru ũgĩthirĩte biũ. Na kĩrĩa gĩtũthũkĩtie mũndũ wa Ngai kĩrĩa gĩthũkĩtie kanitha nĩ maithe nona maithe ĩndiũ kana Ngũgĩ wa Karanja nĩ ũramenya nĩ ũrakora bishop mũkũrũ wa makamu wa mĩaka ena mĩaka mĩingĩ mũno we wĩ mwanake wa yuthi ũkĩng'ang'ana na mũhiki harĩa aingĩre box nake nĩ arang'ang'ana nake o amũtamũre. Eh? Huh? Mũrateng'erania hiki na pastor wanyu. Ĩni mũrateng'erania na bishop wanyu na nĩ mũthuri o getha mũige thĩ nĩgetha akauga nĩ amwĩkire interview ya mbere wĩcie nĩ arũme igana ũrĩa mũndũ wa Ngai matigĩte ihiko ciao nĩ maũndũ macio na twĩ harĩa Ngai-inĩ niĩ ta rĩu thaa ici ndĩrera andũ niĩ nĩ njugaga na nĩ ndĩrauga niĩ thaa ici ona kũngĩkinya Ngai no njitĩrĩrio maguta mangĩ no atũmire araika igũrũ moke manjitĩrĩrie maguta thaa ici ndingĩenda kũigĩrwo guoko nĩ mũtungatĩri kana gũitĩrĩrio maguta ndingĩenda tondũ macio nĩmo mahurunjĩte bũrũri macio nĩmo mahurunjĩte ndungata cia Ngai igatuĩka thenge. Ĩĩ. Na tũgwĩka atĩ tondũ ithuĩ tũteng'eraga gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko nĩ mũndũ oro wothe. Ĩni marateng'era gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko tondũ nĩ tondũ wa ũrĩa marenda nĩ tondũ wa ũrĩa marenda nĩ kwĩrwo ũkai ũrĩa mũtariĩ ũkai ũrĩa mũtariĩ ũkai ũrĩa mũtariĩ angĩ marauma kĩrabu kanitha angĩ makauma ũtharia-inĩ kanitha angĩ magathiĩ makaiguithanĩrio kũu rĩu benefit ona ĩrĩa ĩ kanitha-inĩ nene rĩ kwĩna single fathers aingĩ kwĩna single mothers aingĩ rĩu ndagĩka-inĩ ĩno harĩa maiguithanĩria ngia kwaga ritwende ũhoro ũgathira na magathi magatindĩka maisha mare mare makahũrana kana makoragana. Rĩu tũkũrora na kũ kĩrĩkĩrĩrio ũgĩtũtara tũtare. Niĩ kiugo kĩrĩa ingĩra andũ kanitha wa mbere nĩ ngoro ya mũndũ buata ngoro yaku ũcio nĩwe mũnabii wa mbere na Ngũgĩ wa Karanja ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ mohiki maigana marekwo kanitha-inĩ ũmũthĩ maga succeed njĩra nĩ mohiki maigana marekwo mohiki ũhiki mũtheru Ngũgĩ wa Karanja tondũ ndakũria nĩ ũhiki mũtheru nĩ wa mũirĩtu gathirange mũirĩtu ũtarĩ wahutio nĩ Na ũtarĩ wageria nginya kũhutio nĩ mũndũ ũcio nĩguo ũhiki mũtheru. No maya mangĩ mothe Ngũgĩ wa Karanja tondũ nĩ ciũndĩire mohiki mangĩ. Mũhunjia areka ũhiki nginya mareka ũhiki na nĩ kanitha-inĩ mũndũ ũcio ena ihu rĩa mĩeri ĩtano, ena ihu rĩa mĩeri ĩna. Arĩkia kũhika ũkaigua nĩ eka atĩa? Nĩkĩ? Tondũ ũthingu nĩ weherire kĩgongona-inĩ. Ũguo kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aya, ũthingu wĩ ngoro-inĩ ya andũ. Na nĩkĩo Ngũgĩ wa Karanja thaa ici tũrenda kwaga kũhunjagĩria kanitha, tumĩrie injiri na gũkũ nja nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ona ĩno no injiri njiganu ya andũ aya maratũigua, nĩgetha andũ mamenye what is the happening. Ni nini ina happen katika Kenya yetu. Gũtirĩ na kanitha Ngũgĩ wa Karanja. Hakuna. Marĩa matigĩtwo nĩ maingĩ mũno. Nĩ manini mũno. Na nĩkĩo oigire ndera andũ moke macinani. Macinani makanitha mao nao magĩthomera mĩtĩ-inĩ. Macio nĩmo matigĩte Ngai, matigarĩte Ngai. Tondũ ũcio nĩ mũndũ watambururirwo nĩ ahunjia agĩciarithio ciana nyingĩ agĩcoka akĩdampwo. Na no roho ona ũngĩ nĩ agũkwĩra Ngai anjĩra, Ngai anjĩra tũkomanie. Eh? Nĩ agũka na akũhĩngĩce. Na tondũ kũrĩ andũ aingĩ mendete gũthikĩrĩria roho rĩ, nĩ mũgũkomania. In terms, roho wa Ngai uga tũkomanie. Kaĩ roho wa Ngai nake Aya. andũ aya nĩkĩ kĩratũma meke maũndũ ta mau? Tondũ nĩo maratwarĩra ahunjia maratwarĩra ahunjia arĩa mathĩna. Kaigua mũndũ Ngai anjĩra, thĩna ũcio wĩnaguo, no ngomire nawe nĩgetha nguohore. He kairĩtu kerĩ gakũngora kanitha-inĩ, gakĩnjĩra mũhunjia wao arakerire, nĩ karenda kũhika no nĩ kahikĩte gakaingatwo. Mũhunjia wao arakerire no ambire akome nake nĩgetha amuohore. Rĩu ũcio ndakwĩra ũndũ ũmũthĩ ingĩkuonia mũndũ ũcio, mũhiki ũcio nĩ ũyũ. Ambe akome nake nĩgetha ohore maũndũ make. Kairĩtu karega kũrĩ ũrĩa mekaga makoha mũhiki ũcio. Ona kĩhĩ angiumĩra haha barabara gĩtingĩmũria kĩrĩa akuĩte ona He ũndũ angiumĩra njaga. mekaga? Ĩni magathiĩ spiritually, magathiĩ kũhoya. Kũrĩ ũndũ mahoyaga ihoya rĩtarĩ rĩega, mahana arogi, anabii na ahunjia mahana arogi amwe ao. Ũgathiĩ ũkahoerwo ihoya, gũtirĩ kĩhĩ ona ona ũngiumĩra bara kĩngĩkũria kĩrĩa ũkuĩte. Ona kĩ, ũgũtũra ũthungũkaga na ũkarora kanitha icio nyingĩ mũno cia kĩroho Ngũgĩ wa Karanja. Tiga rĩu ndini, ndini nĩ ihikaga na mageka maũndũ marĩa mareka. Kanitha nyingĩ mũno cia kĩroho ũngĩcirora, matũraga mathungũkaga hau. Metereire Ngai arie, metereire Ngai arie. Ndĩrakũria mũthenya ũngĩ, ndũngĩũka ũturie maru ũnjĩre ũrenda kũhika, ngwĩre atĩ weterere na niĩ gwakwa niĩ ndĩ na mũtumia na we mwĩrĩ waku nĩ ũgũtindĩkĩte na nĩ ũraigua hau harĩa ũrĩ ndũngĩtoria na niĩ ndainũka gwakwa rĩ niĩ wakwa no ndĩrakoma nake no niĩ ndakwĩra weterere Ngai hau hena Ngai hau hatirĩ Ngai hatirĩ handũ ndagũtwara nĩ gũkũhĩngĩca ndĩrakũhĩngĩca so andũ mamenye bado andũ ahoi Ngai nĩ matigarĩte aruti a magongona nĩ matigarĩte ahoi aria mana anabii ama mekuo no percent ya andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa mahĩngĩcanĩte. Twĩmenyerere. Mwĩmenyerere. Ehe. Mwĩmenyerere. Ũmũthĩ ona mwana waku kana mũirĩtu agĩthiĩ kanitha atĩ athiĩ keca, menya kana nĩ keca ya marathiĩ. Nĩ njĩrĩga kwaria na mũtumia fulani kuma Dandora Ngũgĩ wa Karanja, akĩnjĩra mũirĩtu wake athire keca, agĩcoka rũcinĩ rũrũ rũngĩ okire akĩruta thurari agĩkĩra mũtwe. Nĩ mahoya marĩa arairie akĩhoerwo nĩ mũhunjia ũcio. Akĩra thurari mũtwe. Aharũkirie thurari mũtwe, ndakĩanjĩrĩria kũgũrũka na araumĩte kwa mũciĩ e sawa. Rĩu ndagĩikĩrio ngoma ya ũtharia na ngoma ya ũmaraya. Ona angĩ aingĩ mahũraga ũmaraya na angĩ matharagia ti kwenda kwao, nĩ ngoma maikagĩrio nĩ maroho nĩ ahunjia. Makagarũrĩrwo nginya kanjũ makagarũrĩrwo. Kanjũ ĩrĩa ngũria he hĩndĩ twagarũrĩirwo kanjũ. Ona angĩ makagarũrĩrwo kanjũ makaigĩrĩrwo moko. Moko maya mena ũtharia, moko maya mena ũici, moko maya mena ũhinga. Ũhoro ũgeka atĩa? Ũgathira. Na tũrĩ o harĩa tũkiuga Mwathani akumio. Tũrĩ o harĩa kĩgongona-inĩ tũkiuga. Hypocrisy. Hypocrisy. Ĩyo nĩ hypocrite. Waiga atĩ ona ũngĩteng'erio nĩ mũndũ handũ. Ĩĩ ona ũngĩteng'erio rĩu nĩ nyamũ, wone kanitha wĩ harĩa taũni kaba ũrĩre kĩrabu thĩinĩ. Kĩrabu nĩ kwegega. Tondũ arebi acio ũgũkora kũu rĩ, acio mena roho wao wa ũrebi, already nĩ arĩu. No haha watonya rĩ, ũreciria wathiĩ gũkora Ngai, ũrakora hinga. Angĩkorwo wĩ mũtumia nĩ wateng'era kwĩ mũhunjia ũmwĩre niĩ ndĩ mũtungatĩri, ndĩ mũtumia, niĩ mũthuri wakwa, maũndũ maya nĩ aremirwo nĩmo. Mũtungati handũ akwĩre thiĩ ũrehe mũthuri ũcio tũmũhoere, arakwĩra ngĩrĩ kuo. Ũramakio nĩ kĩ? Ũramakio nĩ kĩ? Ona niĩ ngĩkĩrĩ kuo ingĩgĩtuĩka mũthuri waku. Akagua ngwarinde. Ĩĩ nĩ agakagua ngwarinde. Nĩ kũnyitanu. Mũndũ wa Ngai nĩ kũnyitanu. Thank you. Rĩu rĩ tũrĩkĩrĩrie twĩre mũndũ angĩenda gũkuona no ũrahunjia ũhoro wa mwathani. Niĩ no ndĩrahunjia. Ũhoro wa kũhunjia ũkinyĩte. Na no ndĩyũmĩrĩirie niĩ ndĩrĩ o kuo no ndĩrageria. Sunday ĩno twakinyia mĩeri ĩtandatũ. Sunday ĩno nĩyo tũgathoma Sunday ya kaigana Sunday ya twendi kuma rĩrĩa twahingũrire kanitha. Ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩnyonete Ngai. But kũrĩ ona process tũtigarĩtie. Niĩ hakwa nĩ ndĩrenda kumĩria injiri nja Ngũgĩ wa Karanja. Na nĩ hoya nĩ ndĩhoyaga andũ aya mũno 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 makĩria. Ngamwĩra support yao nĩ twendaga mũno na Ngai nĩgetha tũhote kũhunjia injiri. Rĩu ona kanitha ti mũno gwaka kanitha ti mũno. Aca injiri irabatara nja. Andũ mathi mahunjĩrio Nĩgetha nja. andũ mahunjĩrio kũrĩa nja. Waganu nĩ ũrutwo kanitha-inĩ. Waganu nĩ ũrutwo kanitha-inĩ rĩu ũtwarwo kĩharo nĩgetha tũmere ũrĩa kũrĩ arĩa mekũnderithĩka manderithĩke arĩa Ngai ekuohora Ngai eke atĩa amohore. Yes. Ndũkeane namba ciaku cia thimũ mũndũ nĩgetha tũkorwo tũgĩ support Bishop Kĩama. Nĩkĩo ũrenda kũgũra? Niĩ ndĩrenda macini, nĩ macini ndĩrenda. Korwo no nyone macini rĩ, nĩ ngoretwo ngĩteta na ngĩhoya Ngai ũhoro wa macini, na ngakorwo ngĩra Ngai na ngera andũ amwe, korwo no tuone macini rĩ, macini njega, speaker, mixture, amplifier, nyamũ njega ikũhota kũruta injiri wega atĩ ona ndaruta injiri harĩa kabati, kana ndamĩrehe haha keno. Andũ nĩ mekũigua ũrĩa Ngai arenda, ũrĩa Ngai aroiga. Ĩĩ, tondũ rĩu kanitha ti mũihũro, kanitha rĩu nĩ niĩ. Ona ingĩthiĩ kũiga crusade ndĩ wika harĩa nĩ ngũhunjia bora kũrĩ arĩa mareka atĩa, maragũthikĩrĩria. Tondũ ona Jesu hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia, ndahunjagia na andũ aingĩ, ahunjagia na atũmwo 12, na nĩo mamumire thutha. Ũguo ambĩtie injiri e wika. Ũguo mũndũ wĩ hau ũngĩigua no ũhote kũni support, ngũrĩre speaker ĩmwe, igĩrĩ, microphone igĩrĩ, ithatũ, Ngai nĩ egũkũrathima o kĩrĩa ũngĩhota kũni support nakĩo. Ĩĩ. Namba yaku ya thimũ nĩ watũhe? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 561 415, 0717 561 415. Njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ndakũhe namba, atĩ ũndũ ũcio wothe twaria ti atĩ nĩ maũndũ mũtonete, na gũtirĩ kuga sorry. Niĩ njugaga, ndiugaga sorry. Watemwo, oya karembeko ka Roho Mũtheru, akorwo wĩ gay ũgarũrũke, lesbian ũcenjie, na Ngai nĩ egũkũrathima. Kuma rĩrĩa twaririe ũhoro ũyũ, Ngũgĩ wa Karanja, wa gayism rĩ, kũrĩ andũ marespondete na makahũrĩra thimũ anake. Ona kwanja ũmwe, kwanja rũcinĩ ekũhũrĩre thimũ, nĩ mũkũrinũ, anjĩra ararutire kĩremba nĩ tondũ akoretwo akĩnyonga monkey. Rĩu hau niĩ kũnyonga monkey ona ndaũkire ũmũthĩ nĩ nyamũ ciretwo masturbation. Anjĩra no nĩ erirĩte. Ndũramenyaga kũnyonga Niĩ monkey? ndiramenyaga nĩ ndũ niĩ ndũĩ ndũrĩte niĩ ndirĩ mũthoma mũndũ. Ai, ndiroĩ kũigua njiguaga rĩu hĩndĩ njũkĩte ndaũkĩte ndeta kũreka atĩa. Monkey nĩyo. Nĩ gũita nũgũ. Okay, rĩu ĩ akĩnjĩra nĩ erirĩte. Ona kũnjũragia namba ciaku cia thimũ, ekũnjĩraga ndũkĩhe namba ciaku gwa Mwĩre Karanja. ũgwĩke deliver, niĩ ndĩrabatara Anyita, kũnyona. ndamwĩra atĩrĩrĩ, we ambe ũke kanitha-inĩ, twambe tũgwĩke deliverance. Twagwĩka deliverance rĩ, finally nĩ ũgatwĩra maũndũ macio rĩkĩ aumire hau araingĩra kwa ngĩ areka maũndũ macio. Rĩu nĩ erirĩte, no no igua nĩ mũndũ wĩna kĩremba ta gĩkĩ gĩakwa. Rĩu so wĩra ũcio tũrutĩte, Rĩu Ngũgĩ wa Kanja, Ngai nĩ ahakirwo maguta. Ĩĩ, nĩ ahakirwo maguta, nĩ mũtindĩka tindĩka kiasi. Mũtindĩke. Tũhoere tũrĩkĩrĩrie. Ngai, tũcokie ngatho, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrungu wa thayũ, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Baba witũ, tũkwendete na tũkenda wĩra ũrĩa Ngai ũtũhete thĩinĩ witũ. Ndũkanareke, Ithe witũ, tũgatuĩka a gũthira, reke tũtuĩke matigari ma wĩra waku. Jehova, nĩ twarathima channel ĩno, mũthamaki wa Ngũgĩ ya Karanja, ona maũndũ macio mothe twaria reke magĩe na impact. Reke, Ithe witũ, makinyĩre andũ aingĩ, reke andũ aingĩ mohoro, Ngai wa Isiraeli, tondũ nĩ watwĩrire na maũndũ maya nĩ ũkinyanĩirie. Nĩ andũ kũrega kwĩrira. Baba, tũrathime, Jesu, na ũtũrekere, coke ũtũhe hinya na ũhoti waku. Mwathani, ririkana kĩgongona. Ngai, ririkana kanitha waku ũrĩa ũkũhoyaga na mana roho, ũmaiguĩre tha, Jesu, no maririkane. Ngai, no mateithie. Wamateithie, nĩ tũrĩkũgocaga, nĩ tũrĩgũtĩaga na tũgakwambararia. Nĩ twakũhoya, Ngai, ũtũrathime no twĩkĩre hinya. Baba, maũndũ macio mothe twaria ũmahũre mũhũri, Ngai, kũrĩa guothe megũthiĩ. Jesu, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ũtũteithie. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku. Ngai, ririkana bũrũri witũ wa Kenya. Ririkana roho ũyũ wĩ gũkũ wa gay, lesbian, roho wa njũragano kũrĩa hunjia, roho wa kũragana. Mwathani, ũcio nĩ tũgũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtome na ũhuke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa na twakũnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahona twĩtĩkia. Amen. Amina. Thank you, Bishop, for coming. Sanity. Thank you, thank you, thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Tugacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũcio etagwo Bishop Kĩama, aragia ũrĩa kũrĩ na aragia ũrĩa ngoro yake ĩroiga, na eigaga ekwaria endwo kana age kwendwo, ũcio nĩguo akorwo agĩtwarĩria, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No nĩ tugaga o ta ũrĩa tuga ũguo, araiga atĩ gũtiagĩte matigari make. Ngai no atigĩire andũ ake mũno arĩa marahunjia na marahoya na mana roho nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Maũndũ maya mothe tũkũrehaga nĩgetha ũtuĩke wa kũhĩga, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa marahanĩka, nĩgetha ona ũkĩũra rĩ, ndũkanagĩe na mweke wa kuga atĩ nĩ worire. Tũkwĩragĩra mĩeke yaku ya gũthiĩ na mbere na gũtherema. Ona tũgĩkũcanaga no tũkuonagia kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. Nĩkĩo hingo ciothe tũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ Promito. Angĩkorwo nĩ wagũrire kĩea, gũkũ bũrũri witũ wa Kenya kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno ĩraiya ciea. Ũragũra kĩea, wagũra kĩea rĩngĩ ũgĩkorwo wĩna kũu ũguo, ũgĩcoka thutha wa mĩeri ĩigana ũna ũgakora kĩea kĩea kĩu nĩ gĩakirwo. Rĩu tũrakwĩra iriga kĩea gĩaku. Wairiga kĩea gĩaku, ĩmwe nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩmenya atĩ mũndũ nake endeirio kĩea kĩu nĩ amenya nĩ kĩea kĩna mwene. Rĩu tũrakwĩra atĩrĩrĩ, wathiĩ gwa Promito nĩo megũkũrutĩra wĩra ũcio. Promito makwĩraga atĩrĩrĩ, hingũra construction account na ithuĩ. Wahingũra construction account na Promito, ũkambĩrĩria gwĩbanga hau ũguo, ũkambia gũsave mbeca ciaku hau, ũkambia gũsave, ũkambia gũsave. Finally, rĩ ũngĩgakinyia 30% magagwakĩra rũthingo rwaku. No ũkorwo wĩ hau no wambĩrĩrie project, no wambĩrĩrie project yaku ĩkĩaga kũrĩka. Rĩu Promito moka nĩgetha makũrĩkĩrie project ĩyo ya mwako, nĩgetha angĩkorwo wabangĩte ya gũkomborithia ĩikare ya gũkomborithia, angĩkorwo wabangĩte ĩkorwo yaku ya gũkoma ĩkorwo ya gũkoma. Wĩ hau na nĩũrenda gwakĩrwo kĩea, nĩũrenda kuma gwa gũkombora ũthiĩ gwaku na wĩna kĩea, rĩu thiĩ gwa Promito mwĩke nao BQ, magũbandi 70% na we jibandi 30% nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Kwĩna mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ndirĩ na mbeca cia 30%. Rĩu wahingũra construction account no wambie gũ save hau, save hau, save hau, ciakinya 30% makwambĩrĩria mwako. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Thiĩ na mbere na kũ like video ĩno, gũ subscribe na gũ share. Tũkwĩraga wa like video nĩ thiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkũra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo na mũtuonagia mahinda-inĩ me mothe tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũra na tũgĩkena mũno nĩ tondũ wa harĩa mũtũkinyithĩtie. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thiĩ na wega, raria thayũ, itigire kĩndũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, mũrĩme gũkumia, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Thank you.